Samueli wa kerĩ gũtarĩria. Ibuku rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa Samueli rĩthiĩte na mbere kũheana ũhoro ũrĩa wambĩrĩirie ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa mbere rĩa Samueli. Ũhoro ũrĩa ũrĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa Daudi ekire mũthamaki wa Juda, kũrĩa kwarĩ na mwena wa nakĩanda. Samueli wa kerĩ 1-4. Naye mũthamaki wa bũrũri wothe wa Isiraeli ũrĩa waikaragwo nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Samueli wa kerĩ 5-24. Ibuku rĩrĩ rĩheanĩte rĩtekũhithĩrĩra ũrĩa mũthamaki Daudi ang'eng'anire na thũ ciake iria ciarĩ thĩinĩ wa Isiraeli, ona mabũrũri marĩa marigainie na Isiraeli, nĩguo araramie ũthamaki wake na ekinyĩre wega. Ningĩ rĩonanĩtie ũrĩa Daudi etĩkĩtie Ngai atarĩ na nganja, ona akamũtungatagĩra na ngoro yake yothe. Ibuku rĩrĩ Daudi nĩonanĩtio ta mũthamaki wendetwo na agathĩkagĩrwo nĩ andũ a Isiraeli. Ona mwandĩki wa ibuku rĩrĩ akĩganaga wega wa mũthamaki Daudi. Ndagĩte kuonania ũrĩa mahinda mamwe mũthamaki Daudi agagatha na ageka maũndũ moru mũno nĩguo egune we mwene na aigue aiganĩire. No rĩrĩa Nathani mũnabii wa Mwathani amũmenyithirie mehia marĩa ekĩte, akĩrĩra na agĩtĩkĩra ihera rĩrĩa Ngai amũheire. Andũ a Isiraeli nĩmagucĩrĩirio mũno nĩ mũtũrĩre wa Daudi na maũndũ manene marĩa ekire rĩrĩa arĩ mũthamaki. Magucĩrĩirio nĩ ũguo atĩ matukũ-inĩ ma thutha rĩrĩa magĩa na thĩna na makeriragĩria kũgĩa na mũthamaki ũngĩ, mendaga mũthamaki ũcio akorwo arĩ mũrũ wa Daudi. Ũguo nĩ ta kuga meriragĩria mũthamaki umĩte njiaro-inĩ cia Daudi ũrĩa ũngĩamathamakĩire ta ũrĩa mũthamaki Daudi amathamakĩire maithe mao. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ: ũthamaki wa Daudi mwena wa Juda 1-4-12. Ũthamaki wa Daudi bũrũri-inĩ wothe wa Isiraeli 5-1-24-25. Mĩaka ya mbere ya ũthamaki wake 5-1-10-19. Daudi na Bathsheba 11-1-12-25. Mathĩna na moritũ. Mathĩna na moritũ 12-23-20-26. Mĩaka ya mũthia ya ũthamaki wake 21-1-24-25. Samueli wa kerĩ 1. Daudi kũmenyithio gũkua gwa Saũlũ. Na rĩrĩ, Saũlũ arĩkia gũkua, Daudi akĩhũndũka arĩkia kũhota Amaleki, agĩikara mĩthenya 2 kũu Zikaragi. Mũthenya wa gatatũ hagĩũka mũndũ oimĩte kambĩ-inĩ ya Saũlũ na arĩ na nguo ndembũkangu, na akeitĩria tĩri mũtwe, nake akinya he Daudi akĩgũithia thĩ na gĩtĩĩo. Daudi akĩmũũria atĩrĩ, umĩte kũ? Nake mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kũranjũrĩte kuma kambĩ-inĩ ya Isiraeli. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, ta njĩra ũrĩa kũhanire. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ita citũ nĩ kũũra ciũrire cioima mbara-inĩ, na andũ aitũ nĩ moragĩtwo aingĩ mũno. Ona Saũlũ na mũrũwe Jonathani nĩ moragĩtwo. Daudi agĩkĩũria mwanake ũcio wamũheaga ũhoro atĩrĩ, ũĩ atĩa atĩ Saũlũ na Jonathani nĩ makuĩte? Mwanake ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, ndĩrakorirwo ndĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Giliboa, ndĩrona Saũlũ enyitĩrĩire itimũ rĩake, nacio ngaari cia mbarathi ona thigari cia mbarathi cia thũ imũrũmĩrĩire na ihenya mũno. Rĩrĩa Saũlũ arehũgũrire aranyona aranjĩta, na niĩ ndĩracokia atĩrĩ, niĩ ũyũ haha mwathi wakwa. Nake arakĩnjũria ndĩũ, na niĩ ndĩramũcokeria atĩrĩ, ndĩ Mũamaleki. Arakĩnjĩra atĩrĩ, ũka haha ũnjũrage, amu ndĩmũtihie mũno na ndĩ hakuhĩ gũkua. Tondũ ũcio ndĩragĩthiĩ ndĩramũraga, nĩ ũndũ nĩndĩramenyaga wega atĩ ndangĩhona, nĩ ũndũ ararĩ mũthece mũno. Ndĩracoka ndĩrora thũmbĩ ya ũthamaki ĩrĩa ararĩ nayo mũtwe na bangiri ya mũthamaki ĩrarĩ guoko, ndagĩcirehe kũrĩ we mwathi wakwa. Daudi na andũ arĩa marĩ nake magĩtembũranga nguo ciao mena kĩeha kĩnene, magĩcakaya, makĩrĩra na makĩhinga kũrĩa irio kinya hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa Saũlũ na mũrũwe Jonathani, ona nĩ ũndũ wa Isiraeli, andũ a Mwathani, tondũ aingĩ ao nĩ moragĩirwo mbara-inĩ. Daudi agĩkĩũria mwanake ũcio wamũreheire ũhoro atĩrĩ, umĩte kũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ndĩ Mũamaleki na njikaraga bũrũri-inĩ ũyũ wa Isiraeli. Daudi akĩmũũria atĩrĩ, wagire gwĩtigĩra gũtambũrũkia guoko gwaku ũrage mũitĩrĩrio maguta wa Mwathani nĩkĩ? Daudi
agĩgĩta mwanake ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, mũrage. Nake akĩgũtha Mũamaleki ũcio akĩmũraga. Daudi agĩkĩra Mũamaleki ũcio atĩrĩ, thakame yaku ĩrogũcokerera we mwene, nĩ ũndũ we mwene nĩwe woimbũra na kanua gaku woiga atĩ nĩwe ũroragire mũitĩrĩrio maguta wa Mwathani. Daudi gũcakaĩra Saũlũ na Jonathani. Daudi akĩina rwĩmbo rũrũ rwa macakaya nĩ ũndũ wa Saũlũ na mũrũwe Jonathani, na agĩathana rũrutwo andũ othe a Juda. Rwĩmbo rũu rwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jashuru. Atĩrĩrĩ wa Isiraeli, njamba ciaku iria irĩ igweta ciũragĩirwo irima-inĩ ciaku. Hĩ, kaĩ andũ arĩa marĩ hinya nĩ makuĩte-ĩ! Mũtikaheane ũhoro ũcio gathu, kana mũũmemerekie njĩra-inĩ cia Asikeloni, nĩguo airĩtu a Afilisti matigakene, nĩgetha airĩtu a andũ acio mataruaga matikahũrũhie. Atĩrĩrĩ, inyuĩ irĩma cia Giliboa, mũroaga gũitĩkĩrwo nĩ ime kana kuurĩrwo nĩ mbura, mĩgũnda yanyu ĩrothaata, nĩgũkorwo kũu nĩkuo ngo ya ũrĩa ũrarĩ njamba ĩraikirio ta kĩndũ gĩtarĩ bata. Ngo ya Saũlũ ĩgaikara ĩtahakĩtwo maguta. Ũta wa Jonathani ndũrahũndũkaga ũtarĩ na thakame ona maguta ma andũ njamba arĩa oragĩte. Ona ruo rũhiũ rwa njora rwa Saũlũ rũtirahũndũkaga ũtheri. Saũlũ na Jonathani marĩ a kwendeka na ega mũno, marĩ muoyo na gĩkuũ-inĩ matigana gũtigithũkana. Mararĩ na ihenya gũkĩra rwĩgĩ na makagĩa na hinya gũkĩra mũrũũthi. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ anja a Isiraeli, rĩrĩrai Saũlũ, aramũhumbaga nguo ndune thaka mũno, na akagemia nguo cianyu na tũhiga twa goro na indo cia thahabu. Hĩ, kaĩ thigari iria njamba nĩ ikuĩte-ĩ, ciũragĩirwo mbara-inĩ. Jonathani akomete mũkuũ irima-inĩ ciaku. Ndĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ waku, we Jonathani, mũrũ wa maitũ. Ũratũire ũnjĩkaga maũndũ mega mũno. Wendo ũrĩa ũnyendete naguo ũrarĩ wa kũgegania. Nĩ ũrakĩrĩte wendo wa atumia. Hĩ, kaĩ thigari iria njamba nĩ ikuĩte-ĩ, indo ciacio cia mbara kaĩ nĩ itiganĩirio ciagĩirwo bata-ĩ. Samueli wa kerĩ 2. Daudi gũtuo mũthamaki wa Juda. Thutha wa maũndũ macio, Daudi agĩtuĩria ũhoro kũrĩ Mwathani, akĩmũũria atĩrĩ, nyambate ngenyitĩre itũũra rĩmwe rĩa Juda? Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, ambata. Daudi akĩũria atĩrĩ, ngũthiĩ itũũra rĩrĩkũ? Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ Hebironi. Koguo Daudi na atumia ake erĩ makĩambata magĩthiĩ Hebironi. Nao nĩ Ahinoamu ũrĩa woimĩte Jezireeli, na Abigaili ũrĩa warĩ hau kabere mũtumia wa Nabali, na kwao kwarĩ Karimeli. Ona nĩambatire na andũ arĩa makoragwo hamwe nake na mĩciĩ yao, magĩikara matũũra-inĩ ma Hebironi. Nao andũ a Juda magĩũka kũu Hebironi magĩitĩrĩria Daudi maguta atuĩke mũthamaki wa mũhĩrĩga wa Juda. Daudi amenyithio atĩ andũ a Jabesi kũrĩa kwarĩ thĩinĩ wa Gileadi nĩo mathikĩte Saũlũ, agĩkĩrekia andũ kũrĩo. Amarekirie mena ndũmĩrĩri ĩno: Mwathani aromũrathima nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa muonirie mwathi wanyu Saũlũ mũkĩmũthika. Mwathani rĩu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa muonirie mwathi wanyu Saũlũ mũkĩmũthika, Mwathani rĩu arotuĩka mũtana kũrĩ inyuĩ na aromwĩkaga maũndũ ma kĩhoto. Na niĩ nĩndĩrĩmũtugaga nĩ ũndũ wa ũguo mwekire. Tondũ ũcio mwĩyũmĩrĩriei na mũtuĩke njambaki, tondũ Saũlũ mwathi wanyu nĩ mũkuũ. Na andũ a Juda nĩmanjitĩrĩirie maguta nduĩke mũthamaki wao. Ishibosethu gũtuo mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Abineri mũrũ wa Neri, mũtongoria wa ita cia Saũlũ, nĩorĩte na Ishibosethu mũrũ wa Saũlũ akamũringia Jorodani magakinya Mahanaimu. Marĩ kũu akĩmũtua mũthamaki wa Gileadi, Asheri, Jezireeli, Efiraimu na Benjamini, ona wa kũndũ kũrĩa kũngĩ kwa Isiraeli. Ishibosethu arĩ wa mĩaka 40 akĩambĩrĩria gũthamaka Isiraeli, na athamakire mĩaka 2. No rĩrĩ, mũhĩrĩga wa Juda wathĩkagĩra Daudi, nake Daudi athamakire Juda arĩ kũu Hebironi mĩaka 7.5. Mbara gatagatĩ ga Isiraeli na Juda. Na rĩrĩ, Abineri mũrũ wa Neri na njama cia Ishibosethu makiuma Mahanaimu
magĩthiĩ itũũra rĩa Gibeoni. Nake Joabu ũrĩa nyina etagwo Zeruia na njama iria ingĩ cia Daudi magĩtũngana nao karia-inĩ ka Gibeoni, na othe magĩikara thĩ, gĩkundi kĩmwe mwena ũmwe wa karia kau na kĩrĩa kĩngĩ mwena ũcio ũngĩ wako. Abineri agĩkĩra Joabu atĩrĩ, reke anake amwe a kuuma mĩena yerĩ mamemanie na indo ciao cia mbaara. Nake Joabu agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ mamemanie. Koguo anake 12 marũgamĩrĩire Ishi-Boshethu na mũhĩrĩga wa Benjamini makĩhũrana na anake 12 a Daudi, na othe mũndũ o mũndũ akĩnyiita mũndũ ũrĩa merekaine nake mũtwe, akĩmũtheca mbaru na rũhiũ rwake. Nĩ ũndũ ũcio othe 28 makĩgũanĩra thĩ hamwe magĩkua. Koguo handũ hau harĩ kũu Gibeoni hagĩtwo kĩharo kĩa hiũ cia njora. O hau haro nene ĩgĩtuthũka, Abineri na Isiraeli makĩhootwo nĩ andũ a Daudi. Nao ariũ atatũ a Zeruia, Joabu, Abishai na Asaheli maarĩ ho. Nake Asaheli ũrĩa warĩ na ihenya ta thwariga agĩteng'eria Abineri. Gũtirĩ ũndũ o na ũmwe ũngĩamũgiririe amũhanyũkie. Abineri akĩhũgũra na thutha akiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩwe Asaheli? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ. Abineri akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũndeng'eria, teng'eria ũmwe wa thigari ici na ũmũtunye kĩrĩa arĩ nakĩo. No Asaheli agĩthiĩ o na mbere kũmũteng'eria. O rĩngĩ Abineri akĩĩra Asaheli atĩrĩ, tiga kũndeng'eria, ũrenda ngũũrage nĩkĩ? Tũrĩikaranagia atĩa na Joabu mũrũ wa thoguo? Nowe akĩrega gũtiga kũmũteng'eria. Koguo Abineri akĩmũtheca nda na itimũ rĩake o kinya rĩkiumĩra na thutha wake. Asaheli akĩgũa thĩ agĩkua. Na o mũndũ wothe wakinyaga hau agwĩte mũkuũ, no kũrũgama arũgamaga. Na rĩrĩ, Joabu wa Abishai magĩteng'eria Abineri, na riũa rĩgĩthũa magĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ama, kĩrĩa kĩarĩ na mwena wa irathĩro wa Gia, njĩra-inĩ ĩrĩa yerekeire werũ-inĩ wa Gibeoni. Nao andũ a mũhĩrĩga wa Benjamini magĩcokanĩrĩra hamwe o rĩngĩ nĩguo mateithĩrĩrie Abineri, na makĩrũgama kĩrĩma-inĩ igũrũ. Abineri agĩkĩanĩrĩra Joabu akĩmwĩra atĩrĩ, tũgũtũũra tũrũaga tene na tene. Kaĩ ũtekũmenya atĩ mũthia-inĩ hatirĩkorwo na umithio tiga marũrũ matheri? Tũrĩa ithuĩ ũmwe ũgũikara kinya hĩndĩ ĩigana atĩa ũgĩgaatha andũ aku matige gũtũteng'eria? Nake Joabu agĩcokia atĩrĩ, ndehĩte na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo atĩ korwo ndũnaaria andũ akwa mangĩgatiga kũmũteng'eria o rũciũ rũcinĩ. Hĩndĩ ĩyo Joabu akĩhuha karumbeta ga kũrũgamia mbaara, nao andũ ake othe magĩtiga gũteng'eria Aisiraeli. Koguo mbaara ĩgĩthira. Abineri na andũ ake magĩtuĩkania gĩtuamba kĩa Jorodani ũtukũ wothe, makĩringa rũũĩ rwa Jorodani, na mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya ũyũ ũngĩ magĩkinya Mahanaimu. Rĩrĩa Joabu acokire kuma gũteng'eria Abineri, agĩcokanĩrĩria andũ ake othe, akĩona atĩ andũ 19 Asaheli atatarĩtwo matiarĩ ho. No rĩrĩ, andũ a Daudi nĩ moragĩte andũ 360. Abineri arĩa marĩ a mũhĩrĩga wa Benjamini. Joabu na andũ ake magĩkĩoya kĩimba kĩa Asaheli magĩgĩthika mbĩrĩra-inĩ ya mũciĩ wao ĩrĩa yarĩ Bethilehemu. Magĩcoka makĩrara magĩthiĩ ũtukũ wothe, na gũgĩkĩa magĩkinya Hebironi. Samueli wa kerĩ 3. Na rĩrĩ, mbara gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ mwena wa mũciĩ wa Saũlũ na arĩa marĩ mwena wa mũciĩ wa Daudi nĩ yathire na mbere kwa ihinda iraya. Nake Daudi agĩkĩrĩrĩria kũgĩa na hinya, no mũciĩ wa Saũlũ ũgĩkĩrĩrĩria kwaga hinya. Ariũ a Daudi. Aya nĩ ariũ 6 a Daudi arĩa maciarĩirwo Hebironi. Amunoni nĩwe warĩ irigithathi, na nyina etagwo Ahinoamu wa kuuma Jezireeli. Kariabu nĩwe wamũrũmĩrĩire.
na nyina etagwo Abigaili wa kuma Karimeli, mũtumia wa ndigwa wa Nabali. Wa gatatũ arĩ Abisalomu, na nyina arĩ Maka, mwarĩ wa Talimai, mũthamaki wa Geshuri. Wa kana arĩ Adonija, na nyina etagwo Hagithu. Wa gatano arĩ Shefatia, na nyina etagwo Abitali. Ithiriemu nĩwe warĩ wa gatandatũ, na nyina etagwo Egira. Ariũ acio othe maciarĩirwo Hebironi. Abineri kũnyitana na Daudi. O ũrĩa mbara yathiaga na mbere gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Daudi na mũciĩ wa Saũlũ, noguo Abineri athiaga na mbere kwĩyaka mũciĩ-inĩ wa Saũlũ. Na rĩrĩ, Saũlũ arĩ na mũtumia wa kũigwo wetagwo Rizipa, mwarĩ wa Aya. Mũthenya ũmwe, Ishiboshethu mũrũ wa Saũlũ akĩũria Abineri atĩrĩ, ũrakomire na mũtumia ũrĩa baba aigĩte nĩkĩ? Ũndũ ũcio ũkĩrakaria Abineri mũno. Akiuga atĩrĩ, ũgwĩciria no ngunyanĩre Saũlũ? Ũreciria thiganagĩra Juda? Kuma o kĩambĩrĩria ndũire ndĩ mwĩhokeku kũrĩ mũciĩ wa thoguo Saũlũ, ariũ a nyina na arata ake. Ningĩ nĩngũhonoketie kuma moko-inĩ ma Daudi, no ũmũthĩ nĩwanjuka na mũtumia. Mwathani aronjũraga, ingĩaga kũhingĩria Daudi o ta ũrĩa Mwathani amwĩrĩire na mwĩhĩtwa atĩ nĩakaruta ũthamaki kuma kũrĩ Saũlũ na njiarwa ciake, na atue Daudi mũthamaki wa Isiraeli na Juda, kuma Dani mwena wa na rũgongo nginya Berisheba mwena wa na kĩanda. Nake Ishiboshethu ndacokeirie Abineri ũndũ ũngĩ, nĩgũkorwo nĩamwĩtigĩrire. Abineri agĩkĩrekia njama kũrĩ Daudi kũu Hebironi, ikoiga atĩrĩ, nũũ gwatha bũrũri ũyũ? Thondeka kĩrĩkanĩro na niĩ, na nĩngũgũteithĩrĩria kwĩnyitĩra bũrũri wothe wa Isiraeli ũtuĩke waku. Daudi agĩcokia atĩrĩ, ũguo nĩ wega, nĩngũthondeka kĩrĩkanĩro nawe, angĩkorwo nĩũkũnjĩkĩra ũndũ ũyũ ũmwe, no mũhaka ũndehere Mikali mwarĩ wa Saũlũ ũgĩũka kũnyona. Nake Daudi agĩtũma njama kũrĩ Ishiboshethu mũrũ wa Saũlũ ikamwĩre atĩrĩ, nengera Mikali mũtumia wakwa, ũrĩa ndarutĩire ikonde 100 cia nyama cia ũru wa Afilisti, nĩgetha ndĩmũhikie. Koguo Ishiboshethu akĩmũgĩrithia kuma kũrĩ mũthuriwe Palitieli mũrũ wa Laishi. Mũthuriwe akĩmũrũmĩrĩra akĩrĩraga o kinya itũũra rĩa Bahurimu. No rĩrĩa Abineri amwĩrire acoke mũciĩ, agĩcoka. Nake Abineri akĩaranĩria na atongoria a Isiraeli akĩmera atĩrĩ, kwa ihinda iraya mũkoretwo mũkĩenda Daudi atuĩke mũthamaki wanyu. Rĩu mwĩna mweke wa gwĩka ũguo. Ririkanai atĩ Mwathani nĩoigire atĩrĩ, nĩngahũthĩra ndungata yakwa Daudi kũhonokia andũ akwa a Isiraeli kuma kũrĩ Afilisti, ona kuma kũrĩ thũ iria ingĩ ciao ciothe. Ningĩ Abineri akĩarĩria andũ a mũhĩrĩga wa Benjamini, agĩcoka agĩthiĩ Hebironi kwĩra Daudi ũrĩa andũ a Benjamini na Isiraeli maiguithanĩirie gwĩka. Rĩrĩa Abineri arĩ na andũ 20 akinyire kwĩ Daudi Hebironi, Daudi akĩmarugithĩria iruga. Abineri akĩĩra Daudi atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, rĩu nĩngũthiĩ ngakwarĩrĩria kwĩ Aisiraeli othe nĩguo mathondeka kĩrĩkanĩro nawe, ũgĩathane bũrũri wothe ta ũrĩa ũtũire wĩriragĩria. Tondũ ũcio Daudi agĩkĩreka Abineri ethiĩre, nake agĩgĩthiĩra na thayũ. Abineri kũũragwo. Thutha ũcio Joabu na njama iria ingĩ cia Daudi igĩcoka ciumĩte gũtaha, nacio ikĩrehe indo nyingĩ iria ciatahĩte. No rĩrĩ, Abineri ndarĩ hamwe na Daudi kũu Hebironi ihinda-inĩ rĩu, tondũ Daudi nĩamũrekereirie agethiĩra na thayũ. Rĩrĩa Joabu na andũ ake makinyire, Joabu akĩrwo atĩ Abineri nĩegũkĩte kuona mũthamaki Daudi, nake amũrekereria ethiĩre na thayũ. Nĩ ũndũ ũcio Joabu agĩthiĩ kwĩ Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo wĩkĩte? Abineri nĩokire gũgũkuona, ũmũrekereirie ethiĩre ũguo nĩkĩ? Nĩũĩ atĩ Abineri mũrũ wa Neri egũkĩte gũkũhenia na gũtuĩria ũrĩa wothe wĩkaga na kũrĩa guothe ũthiaga. Joabu arĩkia gũtigana na Daudi, agĩtũma njama ikinyĩre Abineri, nacio ikĩmũkora akinyĩte gĩthima-inĩ gĩa Sira ikĩmũhũndũra. No Daudi ndaigana kũmenya ũndũ ũcio. Rĩrĩa Abineri akinyire Hebironi, Joabu akĩmũtwara handũ keheri-inĩ na Orabu hakuhĩ na kĩhingo nĩguo akarie nake, na marĩ o hau akĩmũtheca nda. Nĩ ũndũ ũcio Abineri akĩũragwo
nĩ ũndũ wa kũũraga Asaheli mũrũ wa nyina na Joabu. Rĩrĩa Daudi amenyithio ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, Mwathani nĩoĩ atĩ niĩ mwene na andũ akwa tũtirĩ na wĩhia ona ũrĩkũ ũkonainie na kũũragwo kwa Abineri mũrũ wa Neri. Ũru ũcio wothe ũrocokerera Joabu na mũciĩ wake wothe. Ningĩ thĩinĩ wa mũciĩ wake gũtikanage mũndũ wĩna mũrimũ wa gatego, mũndũ ũrwarĩte mũrimũ mũũru wa ngothi, mũndũ ũkũruta mawĩra ma atumia, mũndũ ũragĩirwo mbaara-inĩ, ona kana mũndũ wagĩte kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũguo nĩguo Joabu na mũrũ wa nyina Abishai moragire Abineri, merĩhĩrie kũũragwo kwa mũrũ wa nyina wao Asaheli, ũrĩa Abineri oragĩire mbaara-inĩ ĩrĩa yarĩ Gibeoni. Abineri gũthikwo. Nake Daudi agĩatha Joabu na andũ ake matembũrange nguo ciao na mehumbe nguo cia makũnia marĩrĩre Abineri, magĩgĩthiĩ kũmũthika. Mũthamaki Daudi akiuma thutha ithandũkũ rĩrĩa rĩekĩrĩtwo kĩimba kĩa Abineri, magĩgĩthika Abineri kũu Hebironi. Nake mũthamaki Daudi na andũ othe makĩrĩra manĩrĩire hau mbĩrĩra-inĩ. Daudi agĩcoka agĩcakaĩra Abineri ta ũũ, hĩ, nĩkĩ gĩatũma Abineri akue o ta kĩrimũ? Moko make ti kuohwo marĩ mohe, na magũrũ make ti kuohwo marĩ marohanĩtio. Arakuire ta mũndũ ũragĩtwo nĩ imaramari. Nao andũ othe magĩkĩmũcakaĩra rĩngĩ. Mũthenya ũcio wothe andũ makĩgeria kũringĩrĩria Daudi arĩe irio, no we akĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Ngai aronjũraga ingĩrĩa kĩndũ gũtanatuka. Andũ othe mona ũguo Daudi ekire magĩkena. Ũrĩa wothe mũthamaki ekire nĩ wamakenirie othe. Tondũ ũcio andũ othe a Daudi na Isiraeli magĩkĩmenya atĩ mũthamaki ndagwatanĩire na kũũragwo kwa Abineri. Nake mũthamaki akĩĩra njama ciake atĩrĩ, kaĩ mũtekũmenya atĩ ũmũthĩ nĩ gwakuo mũtongoria wa bata thĩinĩ wa Isiraeli? Ona gũtuĩka nĩ niĩ mũthamaki ũrĩa Ngai athurĩte rĩ, ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya ũmũthĩ. Kũringana na niĩ, ariũ aya a Zeruia marĩ na ũũru mũno. Mwathani aroherithia imaramari icio o ta ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũherithio. Samueli wa kerĩ 4. Ishibosethu kũũragwo. Na rĩrĩ, rĩrĩa Ishibosethu mũrũ wa Saũlũ aiguire atĩ Abineri nĩoragĩirwo Hebironi, agĩtigĩra mũno, na andũ othe a Isiraeli makĩgwatwo nĩ kĩeha. Nake Ishibosethu arĩ na andũ erĩ arĩa matongoragia ita ciake cia mbaara. Ũmwe etagwo Baana, nake ũrĩa ũngĩ etagwo Rekabu, ariũ a Rimoni ũrĩa woimĩte Berothu mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamini. Berothu ĩtaragwo ta ĩrĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa Benjamini. Nao atũũri a kũu Berothu nĩ kũũrĩra morĩire Gitaimu, kũrĩa matũũraga kuma hĩndĩ ĩyo. Jonathani mũrũ wa Saũlũ arĩ na mũriũ wetagwo Mefibosethu, ũrĩa warĩ wa mĩaka 5. Rĩrĩa Jonathani na Saũlũ moragirwo, hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa kũũragwo kwao wakinyire itũũra-inĩ rĩa Jezireeli, mũtumia ũrĩa wamũreraga akĩmuoya akĩũra, na tondũ wa ihenya rĩrĩa arĩ narĩo akĩmũgũithia, nake agĩtuĩka kĩonje. Na rĩrĩ, Rekabu na Baana magĩthiĩ mũciĩ kwa Ishibosethu, magĩkinya kuo mathaa ma mĩaraho, makĩmũkora ahurũkĩte. Nake mũtumia ũrĩa waikaraga mũrango-inĩ akoretwo akĩhuha ngano, no akĩhĩtwo nĩ toro agĩkoma. Koguo Rekabu na Baana magĩcema magĩtonya thĩinĩ. Na rĩrĩ, marĩkia gũtonya thĩinĩ, magĩthiĩ nyũmba ya toro ya Ishibosethu, makĩmũkora akomete toro akagona, makĩmũũraga, magĩcoka makĩmũtinia mũtwe, makĩwoya magĩthiĩ naguo ũtukũ wothe, matuĩkanĩirie gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani. Magĩtwara mũtwe ũcio Hebironi kũrĩ mũthamaki Daudi, makĩmwĩra atĩrĩ, mũtwe wa Ishibosethu mũrũ wa Saũlũ thũ yaku ũrĩa wageragia gũkũũraga nĩguo ũyũ. Ũmũthĩ Mwathani nĩagwĩtĩkĩrĩtie mwathi witũ wĩrĩhĩrie harĩ Saũlũ na njiarwa ciake. Nake Daudi akĩmacokeria atĩrĩ, ndehĩta na Mwathani ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩwe ũhonoketie mogwati-inĩ mothe. Mũreki ũrĩa wokire kũrĩ niĩ ndĩ Sikaragi akĩmenyithia ũhoro wa gĩkuũ gĩa Saũlũ, eciragia atĩ nĩ ũhoro mwega ararehe. Ndamũnyitire ngĩmũragithia.
Kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa ndamũheire nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yake njega. Nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yake njega. Kũngĩgĩkorwo nĩ ũguo-rĩ, nĩ ũũru ũigana atĩa hihi ingĩmwĩka inyuĩ andũ aganu arĩa mũragĩte mũndũ ũtarĩ na ihĩtia akomete gwake mũciĩ? Rĩu nĩngwĩrĩhĩria harĩ inyuĩ ndĩmweherie mume thĩ nĩ ũndũ wa kũmũũraga. Daudi agĩatha thigari ciake, nacio ikĩũraga Rekabu na Baana, igĩtinia moko mao ona magũrũ, ikĩmacuria handũ igũrũ hakuhĩ na karia o kũu Hebironi. No mũtwe wa Ishibosethu makĩwoya makĩũthika mbĩrĩra-inĩ ya Abineri kũu Hebironi. Samueli wa kerĩ 5. Daudi gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli na Juda. Thutha ũcio mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli ĩgĩthiĩ Hebironi kũrĩ Daudi ĩkĩmwĩra atĩrĩ, tũrĩ a mũthithimo ũmwe nawe ona mwĩrĩ ũmwe. Ona rĩrĩa Saũlũ akoragwo arĩ mũthamaki witũ, we nĩwe watongoragia andũ a Isiraeli magĩthiĩ mbara-inĩ ona makĩinũka. Nake Mwathani agĩkwĩrĩra atĩ nĩ ũkarĩithagia andũ ake na ũtuĩke mũtongoria wao. Tondũ ũcio atongoria othe a Isiraeli magĩthiĩ kwĩ mũthamaki Daudi kũu Hebironi, nake agĩthondeka kĩrĩkanĩro nao makĩmũitĩrĩria maguta agĩtuĩka mũthamaki wa bũrũri wa Isiraeli. Daudi arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 30 rĩrĩa atuĩkire mũthamaki, na athamakire mĩaka 40. Athamakĩire Juda arĩ Hebironi mĩaka 7 na nuthu, na agĩthamakĩra Isiraeli guothe hamwe na Juda arĩ Jerusalemu mĩaka 33. Mũthamaki Daudi na andũ ake magĩcoka magĩthiĩ gũtharĩkĩra Jerusalemu. Nao Ajebusi arĩa matũũraga kuo meciragia atĩ Daudi ndangĩahotire gũtooria itũũra rĩu. Nĩ ũndũ ũcio makĩmwĩra atĩrĩ, ndũngĩtoonya gũkuona atĩa, nĩ ũndũ ona itumumu na ithua no ikũgirĩrĩrie gũtonye. Ona kũrĩ o ũguo-rĩ, Daudi nĩahotire gũtunyana itũũra rĩu rĩao rĩa Zayuni rĩrĩa rĩerigĩirwo na rũthingo rwa hinya, narĩo rĩgĩcoka gwĩtagwo itũũra rĩa Daudi. Mũthenya ũcio Daudi akĩĩra andũ ake atĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩenda kũũraga Jebusi-rĩ, nĩambate agereire mũtaro-inĩ wa maaĩ agatharĩkĩre ithua na itumumu icio thũire. Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ, ithua na itumu irĩ ho-rĩ, ndangĩtonya nyũmba ya Mwathani. Daudi arĩkia gũtunyana itũũra rĩu rĩairigĩirwo na rũthingo rwa hinya, agĩtũũra kuo na akĩrĩĩta itũũra rĩa Daudi. Agĩcoka akĩrĩakĩrĩra ambĩrĩirie na mwena wa irathĩro wa kĩrĩma, tondũ nĩkuo thĩ yaraganĩte wega. Nake Daudi agĩkĩrĩrĩria kũgĩa na hinya nĩ ũndũ Mwathani Ngai mwene hinya wothe arĩ hamwe nake. Na rĩrĩ, Hiramu mũthamaki wa Turo akĩrekeria Daudi njama cia ahũri biacara. Agĩcoka akĩmũtwarithĩria mĩtarakwa o hamwe na mabundi ma mbaũ na ma mahiga makamwakĩre nyũmba. Nĩ ũndũ ũcio Daudi agĩkĩmenya atĩ Mwathani nĩamũhandĩte akamũtua mũthamaki wa Isiraeli. Ningĩ nĩatũmaga ũthamaki wake ũgacĩre nĩ ũndũ wa andũ ake a Isiraeli. Na rĩrĩ, Daudi arĩkia kuma Hebironi agĩthiĩ Jerusalemu, akĩoera atumia angĩ a kũigwo na akĩhikia atumia angĩ, nao makĩmũciarĩra aanake na airĩtu aingĩ. Ici nĩcio ciana ciake iria ciaciarĩirwo kũu Jerusalemu: Shamua, Shobabu, Nathani, Solomoni, Ibiharu, Elishua, Nefegu, Jafia, Elishama, Eliahada na Elifeleti. Afilisti kũhootwo. Na rĩrĩ, rĩrĩa Afilisti maiguire atĩ Daudi nĩatuĩtwo mũthamaki wa Isiraeli, makiumagara makamũnyite. Rĩrĩa Daudi aiguire ũhoro ũcio, agĩthiĩ itũũra-inĩ rĩairigĩirwo na thingo cia hinya, nao Afilisti magĩkinya gĩtuamba-inĩ kĩa Refaimu magĩikara kuo. Nake Daudi agĩtuĩria ũhoro he Mwathani, akĩmũũria atĩrĩ, tharĩkĩre Afilisti, nĩũkũhe ũhootani igũrũ rĩao? Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ matharĩkĩre, nĩngũkũhe ũhootani. Koguo Daudi agĩthiĩ Baali-Perazimu akĩhootera Afilisti kuo, akiuga atĩrĩ, Mwathani atũrĩkanĩirie gatagatĩ-inĩ ga thũ ciakwa o ta mũiyũro wa maaĩ. Nĩ ũndũ ũcio handũ hau hetagwo Baali-Perazimu. Afilisti moora magĩtiga mĩhianano ya ngai ciao hau, nake Daudi na andũ ake makĩmĩoya magĩthiĩ nayo. Thutha ũcio Afilisti magĩcoka o rĩngĩ gĩtuamba-inĩ kĩa Refaimu magĩikara kuo. O rĩngĩ Daudi agĩtuĩria ũhoro harĩ Mwathani, nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ndũkamatharĩkĩre kuma na mwena ũyũ, thiũrũrũka ũmatharĩkĩre kuma na mwena ũrĩa ũngĩ hakuhĩ na mĩkũngũgũ.
Rĩrĩa ũrĩigua mũkubio ta wa andũ mekũgera mĩtĩ igũrũ, hingo ĩyo ũrĩtharĩkĩre, nĩgũkorwo ndĩrĩkorwo gũtongoretie kũhota ita cia Afilisti. Daudi agĩgĩka o ta ũrĩa Mwathani amwathĩte, akĩhota kũingata Afilisti kuma Geba o nginya Gezeri. Samueli wa kerĩ 6. Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kũrehwo Jerusalemu. Ningĩ Daudi agĩcokanĩrĩria thigari ciothe iria ciarĩ njamba thĩinĩ wa Isiraeli, nacio ciarĩ 30,000, agĩcitongoria nginya Baala kũrĩa kwarĩ thĩinĩ wa Juda, makagĩra ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa rĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩa Mwathani mwene hinya wothe, ũrĩa ũikaraga atũgĩrĩtio igũrũ wa ciũmbe iria irĩ mathagu. Marĩruta nyũmba-inĩ ya Abinadabu ĩrĩa yarĩ kĩrĩma igũrũ, makĩrĩigĩrĩra igũrũ wa ngari njerũ ya kũgucio. Nao ariũ a Abinadabu, Uza na Ahio, magĩtwarithia ngari ĩyo, Ahio amĩtongoretie, nake Daudi na Isiraeli othe makĩina makĩrũhagia na hinya wao wothe nĩguo makumie Mwathani. Mainaga makĩhuhaga inanda, ngita, tamburini, njingiri na thani iria ihũrithanagio ikagamba. Na rĩrĩ, rĩrĩa makinyire kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Nakoni, ndegwa ĩkĩhĩngwo, nake Uza agĩtambũrũkia guoko akĩnyitĩrĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Nake Mwathani akĩrakario nĩ Uza, akĩmũũraga nĩ ũndũ wa kwagĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro gĩtĩĩo. Uza agĩgĩkuĩrwo hau hakuhĩ na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Nĩ ũndũ ũcio handũ hau hatũire hetagwo Perezu-Uza kinyagia ũmũthĩ. Nake Daudi akĩrakara nĩ ũndũ Mwathani nĩaherithirie Uza na marakara. Nake Daudi agĩtigĩra Mwathani akiuga atĩrĩ, rĩu-rĩ, ingĩtwara ithandũkũ rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro gwakwa atĩa hihi? Nĩ ũndũ ũcio Daudi ndetĩkĩrire gũtwara ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro Jerusalemu. Egatire akĩrĩtwara mũciĩ kwa Obedi-Edomu ũrĩa warĩ wa itũũra rĩa Gathu. Narĩo ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro rĩgĩikara kũu kwa Obedi-Edomu mĩeri 3. Nake Mwathani akĩrathima Obedi-Edomu na mũciĩ wake. Nake Mũthamaki Daudi akĩigua atĩ Mwathani nĩarathimĩte mũciĩ wa Obedi-Edomu ona kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo nĩ ũndũ wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Ngai. Koguo akĩgĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kwa Obedi-Edomu, akĩrĩtwara Jerusalemu na gĩkeno kĩnene mũno. Na rĩrĩ, andũ acio makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro mathiĩ makinya 6, Daudi akĩmarũgamia, akĩrutĩra Mwathani igongona rĩa ndegwa na njaũ neru ya gĩcegũ. Nake Daudi akĩina akĩrũhagia na hinya wake wothe arĩ mbere ya Mwathani, ehotorete o nguo ya gatani njohero. Koguo Daudi na Isiraeli othe makĩambatia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro Jerusalemu, makĩanagĩrĩra nĩ gũkena na makĩhuhaga tũrumbeta. Hĩndĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩatonyirio itũũra-inĩ, Mikali mwarĩ wa Saũlũ agĩcũthĩrĩria ndirica-inĩ akĩona Daudi akĩina akĩrũgarũgaga mbere ya Mwathani, akĩmũnyarara. Magĩkĩrehe ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, makĩrĩiga handũ harĩo hema-inĩ ĩrĩa Daudi ambĩte nĩ ũndũ warĩo. Daudi agĩcoka akĩrutĩra Mwathani magongona ma njino na ma thayũ. Rĩrĩa arĩkirie kũruta magongona macio, akĩrathima andũ rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani mwene hinya wothe, na akĩmagaĩra irio othe. Akĩhe mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja thĩinĩ wa Isiraeli o mũndũ mũgate, gĩcunjĩ kĩa nyama hĩhie na keki ya thabibũ nyũmũ. Thutha wa ũguo andũ makĩinũka o mũndũ gwake. Nake Daudi agĩcoka mũciĩ kũrathima andũ a mũciĩ wake. No Mikali mwarĩ wa Saũlũ agĩthiĩ kũmũtũnga, akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩeteithĩtie ũmũthĩ? Eguũrĩirie nguo yake ya ũthamaki o ta kĩrimũ, akĩonagwo nĩ andũ a nja arĩa matungatagĩra njama ciake. Daudi agĩcokia atĩrĩ, ngũinaga nĩguo ndĩithie Mwathani ũrĩa wathuurire ithenya rĩa thoguo na mũciĩ wake nduĩke mũtongoria wa andũ ake a Isiraeli. Tondũ ũcio nĩngũthiĩ na mbere kũina ndĩithie Mwathani, na nĩngwĩyagithia gĩtĩĩo makĩria ma ũguo ndarĩ rĩu. We wahota gwĩciria atĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ kĩene, no andũ a nja acio nĩmarĩheaga gĩtĩĩo. Na rĩrĩ, Mikali mwarĩ wa Saũlũ ndaigana kũgĩa na ciana o kinya rĩrĩa akuire. Samueli wa kerĩ 7. Ndũmĩrĩri ya Nathani kũrĩ Daudi. Na rĩrĩ, Mũthamaki Daudi akorirwo atũrĩte nyũmba-inĩ yake
nake Mwathani agĩkorwo amũgitĩire kuma gwĩ thũ ciake ciothe. Mũthamaki akĩĩra mũnabii Nathani atĩrĩ, ta rora wone atĩ rĩu ndĩraikara nyũmba-inĩ yakĩtwo na mĩtarakwa, na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai rĩigĩtwo hema-inĩ. Nathani akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩka o ta ũrĩa ũreciria gwĩka, nĩgũkorwo Mwathani arĩ hamwe nawe. No rĩrĩ, ũtukũ oro ũcio Mwathani akĩĩra Nathani atĩrĩ, thiĩ ũkeere ndungata yakwa Daudi atĩrĩ, tiga kũnjakĩra hekarũ ya gũikaraga. Kuma rĩrĩa ndarutire andũ a Isiraeli kuma Misiri kinyagia ũmũthĩ, ndirĩ ndatũũra thĩinĩ wa hekarũ. Ndũire njũrũraga ngĩikaraga hema-inĩ. Kũrĩa guothe ndũire thiaga na andũ a Isiraeli, ndirĩ ndoria mũtongoria ona ũmwe wa arĩa ndathuurire matongoragie andũ akwa a Isiraeli gĩtũmi gĩa kwaga kũnjakĩra hekarũ ya mĩtarakwa. Nĩ ũndũ ũcio thiĩ wĩre ndungata yakwa Daudi atĩ niĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ndamwĩra ũũ, ndakũrutire rũũru-inĩ kũrĩa warĩithagia ng'ondu, ngĩgũtua mũtongoria wa andũ akwa a Isiraeli. Ngoretwo nawe kũrĩa guothe wanathiĩ, na nĩngũhootanĩire kũrĩ thũ ciaku ciothe ũkĩĩonagĩra na maitho maku. Nĩngũtũma ũgĩe na igweta o ta atongoria gũkũ thĩ arĩa njamba mũno. Nĩthuurĩire andũ akwa a Isiraeli handũ, ngamaiga ho, nĩgetha matũũre handũ hau kĩũmbe, nĩgetha matũũre handũ hao kĩũmbe, no matikanacooke kũhinyĩrĩrio na rĩ. Kuma rĩrĩa matoonyire bũrũri-inĩ ũyũ, matũire matharĩkagĩrwo nĩ thũ, no ũndũ ũyũ ndũgekĩka rĩngĩ. Nĩndakwĩrĩra na ma atĩ nĩndĩrĩkũgitagĩra kuma gwĩ thũ ciaku ciothe, na ndũme ũgĩe na njiarwa nyingĩ. Rĩrĩa ũgakua na ũthikwo mbĩrĩra-inĩ cia maithe maku-rĩ, nĩngatua ũmwe wa ariũ aku mũthamaki, na nĩngatũma ũthamaki wake ũgacĩre. Ũcio nĩwe ũkanjakĩra hekarũ, na niĩ nĩngatũma ũthamaki wake ũtũũre tene na tene. Na niĩ nĩngatuĩka ithe, nake atuĩke mũriũ wakwa. Angĩkehia-rĩ, nĩngamũherithia o ta ũrĩa mwana aherithagio nĩ ithe. No rĩrĩ, ndikamũthengeria tha ciakwa ta ũrĩa ndacithengeirie Saũlũ, ũrĩa ndeheririe nĩguo wee ũtuĩke mũthamaki. Ndũrĩ hingo ũkaaga njiarwa, na nĩngatũma ũthamaki waku ũtũũre tene na tene. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki gĩgũtũũra kĩrũmĩte tene na tene. Nake Nathani akĩmenyithia Daudi maũndũ mothe marĩa Ngai amũguũrĩirie. Ihoya rĩa Daudi rĩa gũcokia ngatho. Nake mũthamaki Daudi agĩtoonya hema-inĩ thĩinĩ, agĩikara thĩ mbere ya Mwathani, akĩhoya ũũ, rĩu Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, niĩ ndĩ ũ, ona nyũmba yakwa nĩ kĩĩ, nĩguo ũnginyie hau ũnginyĩtie? Ona no ũrathiĩ na mbere kũnjĩka wega makĩria. Wee Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, nĩũheanĩte ciĩranĩro ikoniĩ njiarwa ciakwa cia matukũ ma thutha. Wee Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, no ũgetĩkĩra mũndũ one ũndũ ũyũ? Nĩ atĩa ũngĩ ingĩgwĩkĩra? Wee nĩũnjũĩ niĩ ndungata yaku. Warĩ wendi waku ona mũbango waku gwĩka ũndũ ũcio. Wĩkĩte maũndũ macio mothe manene nĩgetha ũthomithie. Kaĩ wĩ mũnene wee Mwathani Ngai-ĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Na tũkoretwo tũkĩmenya atĩ wee nowe wiki Ngai. Gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩ gũkũ thĩ rũhana ta rwa andũ aku a Isiraeli, arĩa wakũũrire kuma ũkombo-inĩ ũkĩmatua andũ aku. Maũndũ manene na ma kũgegania marĩa wamekĩire nĩmatambĩtie ngumo yaku thĩ guothe. Nĩwaingatire ndũrĩrĩ ingĩ hamwe na ngai ciacio kũrĩa guothe andũ aku a Isiraeli mathiagĩra. O acio wakũũrire kuma Misiri magĩtuĩka andũ aku kĩũmbe. Nĩũtuĩte Isiraeli andũ aku kĩũmbe tene na tene, nawe Mwathani ũgatuĩka Ngai wao. Rĩu Mwathani Ngai, tũũra ũhingagia kĩĩranĩro kĩrĩa wanjĩrĩire niĩ mwene na njiarwa ciakwa, na wĩke o ta ũguo woigire nĩũgeka. Ũgũtũũra ũkumagio na andũ matũũre moigaga atĩrĩ, Mwathani Mwene-Hinya-Wothe nĩwe Ngai ũrĩa wathaga Isiraeli. Nawe nĩũkamenyerera ũthamaki wakwa ũtũũre ũrũmĩte wega tene na tene. Nĩgũkorwo wee Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, Ngai wa Isiraeli, nĩũnguũrĩirie niĩ ndungata yaku maũndũ macio mothe, na nĩũnjĩrĩte atĩ nĩũgatua njiarwa ciakwa athamaki. Tondũ ũcio ndingĩtigĩra ngĩkũhoya ihoya rĩrĩ. Wee Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, nĩwe Ngai, nĩũhingagia ciĩranĩro ciaku, na nĩũnjĩrĩire ũndũ ũcio mwega.
ndagũthaitha ũrathime njiarwa ciakwa nĩguo itũũre ikenagĩra wega waku. We Mwathani mwene hinya wothe, nĩwe weranĩire ũndũ ũcio, na njiarwa ciakwa igũtũũra irathimagwo nĩwe tene na tene. Samueli wa kerĩ 8. Ũhotani wa Daudi ita-inĩ. Thutha ũcio Daudi agĩtharĩkĩra Afilisti rĩngĩ, akĩmahota, agĩkinyia wathani wao mũico bũrũri-inĩ ũcio. Agĩcoka akĩhota Moabi, agĩkomithia mĩgwate yothe thĩ yarĩte raini, nao thĩinĩ wa andũ atatũ akoragithia 2. Koguo Moabi magĩtuĩka ndungata cia Daudi cia kũmũrutagĩra igoti. Ningĩ Daudi akĩhota Hadadezeri mũrũ wa Rehobu rĩrĩa athiaga gũkũũra bũrũri ũrĩa warĩ mwena wa na rũgongo wa rũũĩ rwa Farati. Hadadezeri arĩ mũthamaki wa Zoba kũrĩa kwarĩ thĩinĩ wa Syria. Daudi akĩmũtunya thigari 1,700 cia mbarathi na thigari 20,000 cia magũrũ, agĩtigia mbarathi cia kũigana kũgucia ngari 100 cia mbarathi. Iria ingĩ ciothe agĩcitemangithia magũrũ ikĩonja. Rĩrĩa andũ a Syria a kuuma Damaski matũmire ita ciũke iteithĩrĩrie mũthamaki Hadadezeri, Daudi agĩcitharĩkĩra, akĩũraga andũ 22,000. Agĩcoka agĩaka kambĩ cia thigari bũrũri-inĩ wao. Nao andũ a Syria magĩtuĩka ndungata ciake cia kũmũrutagĩra igoti. Mwathani agĩtũma Daudi agĩe na ũhotani kũndũ guothe. Daudi agĩkĩoya ngo cia thahabu iria ciakuĩtwo nĩ njama cia Hadadezeri, agĩcitwara Jerusalemu. Ningĩ akĩoya icango nyingĩ mũno kuuma Beta na Bethorai, matũũra marĩa maathagwo nĩ Hadadezeri. Nake Toi, mũthamaki wa Hamathu, akĩigua atĩ Daudi nĩ ahotete ita ciothe cia Hadadezeri, akĩrekia mũrũwe Joramu kũrĩ mũthamaki Daudi, akamũgeithie na mũgaathĩrĩrie nĩ ũndũ wa kũhota Hadadezeri. Toi atũire arũaga na Hadadezeri, nake Joramu agĩtwarĩra Daudi iheo ciathondeketwo na thahabu, betha na gĩcango. Nake mũthamaki Daudi akĩamũra indo icio nĩguo ihũthagĩrwo na gũthathaiya Mwathani. Hamwe na icio nĩ amũrire betha na thahabu iria arutĩte mabũrũri marĩa ahotete ma Edomu, Moabi, Amoni, Filistia na Amaleki. Hamwe na icio akĩamũra gĩcunjĩ kĩmwe kĩa indo iria atahĩte kuma kwa Hadadezeri. Nake Daudi arĩkia kũũraga Edomu 18,000 gĩtuamba-inĩ gĩa cumbĩ, agĩcoka mũciĩ na agĩkĩrĩrĩria kũgĩa igweta. Agĩaka kambĩ cia thigari bũrũri-inĩ wothe wa Edomu, nao andũ akuo othe magĩtuĩka ndungata ciake. Nake Mwathani agĩtũma Daudi agĩe na ũhotani kũndũ guothe. Daudi agĩgĩthamakĩra Isiraeli guothe, na nĩonaga atĩ andũ ake othe nĩ matungatwo na njĩra ya kĩhoto na ya waragania. Joabu ũrĩa nyina etagwo Zeruia nĩwe warĩ mũnene wa mbũtũ cia ita. Jehoshafatu mũrũ wa Ahiludi nĩwe wamenyagĩrĩra rekondi ciothe. Zedoku mũrũ wa Ahitubu na Ahimeleku mũrũ wa Abiatharu nĩo maarĩ athĩnjĩri Ngai. Seraia nĩwe warĩ karanika igoti. Benaia mũrũ wa Jehodia wa Jehoida mũrũ wa Jehoida nĩwe warĩ mũnene wa thigari iria ciaragagĩra Daudi, na ariũ a Daudi maarĩ athĩnjĩri Ngai. Samueli 2:9. Daudi na Mefibosethu. Mũthenya ũmwe Daudi akĩũria atĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ mũndũ o na ũmwe wa mũciĩ wa Saũlũ ũtigarĩte? Angĩkorwo nĩ kũrĩ-rĩ, no nyende kũmũtuga nĩ ũndũ wa Jonathani. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ na ndungata ya mũciĩ wa Saũlũ yetagwo Ziba, nayo akĩĩrwo athiĩ kũrĩ Daudi. Nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ mwathi wakwa. Mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ o na ũmwe ũtigarĩte wa mũciĩ wa Saũlũ ũrĩa ingĩtuga ta ũrĩa nderĩire Ngai atĩ nĩngeka? Ziba agĩcokia atĩrĩ, nĩ hatigarĩte mũriũ ũmwe wa Jonathani, no nĩ muonju magũrũ. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, arĩ ha? Ziba agĩcokia atĩrĩ, arĩ Lodebari, mũciĩ kwa Makiru mũrũ wa Amieli. Koguo Daudi agĩgĩtũmana arehwo. Rĩrĩa Mefibosethu mũrũ wa Jonathani na mũcũkũrũ wa Saũlũ akinyĩra kwĩ Daudi, akĩinamĩrĩra mbere yake na gĩtĩĩo. Nake Daudi akĩmwĩta Mefibosethu, nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩ niĩ ũũ ndungata yaku. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩngũgũtuga nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani. Nĩngũgũcokeria gĩthaka gĩothe gĩa gukaguo Saũlũ,
no rĩrĩanagĩra naniĩ metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Nake Mefiboshethu akĩinamĩrĩra rĩngĩ na gĩtĩo mbere yake, akiuga atĩrĩ, githĩ niĩ nditariĩ o ta ngui nguũ, mwathi wakwa? Nĩkĩ gĩgũtũma ũnyonie ũtugi mũingĩ ũguo? Nake mũthamaki agĩĩta Ziba, ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmwĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ ona cia mũciĩ wake nĩndacihe Mefiboshethu mũrũ wa Jonathani, mũnene waku. Wee, ciana ciaku na ndungata ciaku mũrĩmũrĩmagĩra mĩgũnda na mũkamũrehere maciaro mayo, nĩgetha mũrũ wa mũnene waku onage gĩa kũrĩa. Mefiboshethu we mwene arĩrĩanagĩra naniĩ metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Ziba aarĩ na ariũ 15 na ndungata 20. Hĩndĩ ĩyo Ziba agĩcookia atĩrĩ, nĩngwĩka ũrĩa wothe mwathi wakwa wathana. Koguo Mefiboshethu agĩtũũra arĩanagĩra na Daudi metha-inĩ yake, o ta ũmwe wa ariũ a mũthamaki. Mefiboshethu aarĩ na mũriũ wetagwo Mika. Andũ othe a mũciĩ wa Ziba magĩgĩtuĩka ndungata cia Mefiboshethu. Nĩ ũndũ ũcio Mefiboshethu ũrĩa wonjete magũrũ merĩ agĩtũũra Jerusalemu arĩanagĩra na mũthamaki metha-inĩ yake. Samueli wa kerĩ 10. Daudi kũhota andũ a Amoni na Asiria. Atĩrĩrĩ, thutha ũcio Nahashu mũthamaki wa Amoni agĩkua, nake mũrũwe Hanuni agĩtuĩka mũthamaki. Nake mũthamaki Daudi akiuga atĩrĩ, no mũhaka njĩke Hanuni mũrũ wa Nahashu maũndũ ma ũtugi o ta ũrĩa ithe anjĩkire. Koguo Daudi agĩtũma andũ makamũtwarĩra macakaya make. Rĩrĩa makinyire bũrũri-inĩ wa Amoni, atongoria a Amoni makĩĩra mũthamaki atĩrĩ, ũgwĩciria tondũ Daudi nĩatũmĩte andũ moke magũcakaithie nĩ thoguo atĩĩte mũno? Aca, amatũmĩte gũkũ ta thigani, mathigane itũũra nĩguo atũhote. Tondũ ũcio Hanuni akĩnyiita njama Daudi, akĩmenjithia nderu ciao mwena ũmwe, agĩtinithia nguo ciao kuma njohero-inĩ gũthiĩ na thĩ, agĩcoka akĩreka methiĩre. Rĩrĩa Daudi amenyithirio ũhoro ũcio, akĩrekania matũngũ, nĩgũkorwo andũ acio nĩmaiguaga thoni gũcoka mũciĩ. Akĩmeera maikare Jeriko nginya rĩrĩa nderu ciao ikaneneha, thutha ũcio mainũke. Na rĩrĩ, rĩrĩa Amoni monire atĩ nĩmatuma ũthũ na Daudi, magĩkombora thigari 20,000 cia Siria kuma Bethirehobu na Zoba, na thigari 12,000 kuma Tobu, na mũthamaki wa Maka na thigari ciake 1,000. Rĩrĩa Daudi aiguire ũhoro ũcio, akĩmarekeria Joabu na mbũtũ cia ita ciothe cia andũ arĩa maarĩ njamba makamatharĩkĩre. Nao Amoni makiumagara makĩhanda wega kĩhingo-inĩ kĩa Raba mena indo ciao ciothe cia mbaara. Raba rĩarĩ itũũra rĩao rĩrĩa inene. Nao andũ a Siria na andũ arĩa moimĩte Tobu o hamwe na arĩa moimĩte Maka makĩhanda wega o kũu kĩrĩma-inĩ, o kũu maarĩ werũ-inĩ oiki. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Joabu onire atĩ ita cia thũ ciao icio ciahota kũmũtharĩkĩra imumĩte na mbere na thutha-rĩ, agĩthura thigari iria ciarĩ njamba thĩinĩ wa thigari cia Isiraeli, agĩcibanga ing'ethanĩire na andũ a Siria. Nacio thigari icio ingĩ agĩciiga rungu rwa ũtongoria wa mũrũ wa nyina Abishai, ũrĩa nake wacibangire ang'ethanĩire na Amoni. Nake Joabu akĩĩra Abishai atĩrĩ, wona andũ a Siria makĩndoria-rĩ, ũka ũndeithĩrĩrie, na niĩ ndona Amoni magĩgũtooria, nĩngũka gũgũteithĩrĩria. Gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie, nĩtũhũrane na hinya nĩ ũndũ wa andũ aitũ na matũũra ma Ngai witũ, nake Mwathani aroeka o ta ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Joabu na andũ ake magĩkuhĩrĩria andũ a Siria nĩguo mamatharĩkĩre, nao andũ a Siria makĩũra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Amoni monire atĩ andũ a Siria nĩmora-rĩ, o nao makĩũrĩra Abishai magĩtharĩra itũũra-inĩ. Joabu agĩgĩtiga kũhũrana na Amoni, agĩcoka Jerusalemu. Na rĩrĩ, andũ a Siria mona atĩ nĩmahotwo nĩ Isiraeli, magĩcokanĩrĩria mbũtũ ciao ciothe. Nake mũthamaki Hadadezi akĩrekanĩria andũ a Siria arĩa maarĩ mwena wa na irathĩro wa rũũĩ rwa Farati, nao magĩũka
Hiramu matongoretio nĩ Shobaku, mũnene wa mbũtũ cia ita cia Hadadezi, mũthamaki wa Zoba. Rĩrĩa Daudi amenyithirie ũhoro ũcio rĩ, agĩcokanĩria thigari ciothe cia Isiraeli, akĩringa rũũĩ rwa Jorodani, agĩkinya Hiramu, kũrĩa andũ a Syria mehandĩte nĩguo mahũrane nake. Nayo mbara ĩkĩambĩrĩria. Nao Isiraeli makĩingatithia thigari cia Syria, nake Daudi na thigari ciake makĩũraga atwaria ngari cia mbarathi cia andũ a Syria 700 na thigari cia mbarathi 40,000. Magĩtihia Shobaku mũnene wa mbũtũ ya thũ ciao na agĩkuĩra o hau. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe arĩa mathathĩkagĩra Hadadezi monire atĩ nĩ mahotwo nĩ Aisiraeli, makĩiguana na Aisiraeli makamathĩkagĩra. Nao andũ a Syria magĩgĩtigĩra gũcoka gũteithia Amoni hĩndĩ ĩngĩ. Samueli wa kerĩ 11. Daudi na Bathsheba. Na rĩrĩ, kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, o hĩndĩ ĩrĩa athamaki mamenyerete gũthiaga mbara-inĩ, Daudi akĩrekia Joabu hamwe na njama ciake ona thigari ciothe cia Isiraeli mathiĩ hamwe. Nao magĩtooria Amoni na magĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩa Raba, no Daudi we mwene agĩtigwo Jerusalemu. Mũthenya ũmwe mathaa ma mĩaraho, Daudi agĩũkĩra akiuma harĩa ahurũkaga, akĩhaica igũrũ rĩa nyũmba yake ya ũthamaki. Na rĩrĩa acerangaga kũu igũrũ, akĩona mũndũ wa nja agĩĩthamba, nake arĩ mũthaka mũno. Nake Daudi akĩrekia mũndũ agatuĩria amenye ũhoro wa mũndũ wa nja ũcio. Nake mũndũ ũcio akĩmenya atĩ arĩ Bathsheba mwarĩ wa Eliamu, mũtumia wa Uria ũrĩa Mũhiti. Koguo Daudi akĩrekia andũ makagĩre Bathsheba, nao makĩmũrehe harĩ we, nake Daudi agĩkoma nake. Bathsheba akoretwo no hĩndĩ arĩkia ihinda rĩake rĩa mweri. Thutha ũcio Bathsheba agĩcoka gwake mũciĩ. Rĩrĩa Bathsheba amenyire atĩ ena nda, akĩrekanĩria Daudi amenyithie ũhoro ũcio. Nake Daudi akĩrekeria Joabu ũhoro, akerwo atĩrĩ, ndehere Uria ũrĩa Mũhiti. Koguo Joabu akĩrekia Uria kwĩ Daudi. Hĩndĩ ĩrĩa Uria akinyire harĩ we, Daudi akĩmũũria kana Joabu na thigari no wega na ũrĩa mbara yathiaga na mbere. Daudi agĩkĩra Uria atĩrĩ, gĩikũrũke gwaku mũciĩ ũkahurũke kwa ihinda. Uria akiumagara na akĩrũmĩrĩrio kĩheo nĩ Daudi. No rĩrĩ, Uria ndathire gwake mũciĩ, no akomire mũromo-inĩ wa nyũmba ya mũthamaki, marĩ hamwe na ndungata ciothe cia mwathi wake. Rĩrĩa Daudi amenyithirio atĩ Uria ndathire gwake mũciĩ-rĩ, akĩmũũria atĩrĩ, githĩ ti gũcoka ũracokire umĩte rũgendo? Ũraregire gũikũrũka gwaku mũciĩ nĩkĩ? Nake Uria akĩmũcokeria atĩrĩ, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, andũ a Isiraeli na a Juda matũraga ithũnũ-inĩ. Ningĩ Joabu mwathi wakwa na njama ciake mambĩte hema ciao werũ-inĩ. Ingĩra gĩthiire mũciĩ, ngarĩa na nganyua na ngakome na mũtumia wakwa atĩa? O ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ona o ta ũrĩa ngoro yaku ĩtũũraga muoyo-rĩ, ndingĩĩka ũndũ ta ũcio. Hĩndĩ ĩyo, Daudi agĩkĩĩra Uria atĩrĩ, gĩikare gũkũ ũmũthĩ, na rũciũ nĩngakũreka ũthiĩ. Koguo Uria agĩikara Jerusalemu mũthenya ũcio ona mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire. Nake Daudi akĩmwĩta makarĩanĩre irio cia hwaĩ-inĩ na akĩmũhe ndibei nginya akĩrĩĩo. No rĩrĩ, ona mũthenya ũcio ndathire gwake mũciĩ, ehumbĩrire na mũrengeti wake, agĩkoma hamwe na arangĩri a nyũmba ya mwathi wake. Na rĩrĩ, rũciinĩ Daudi akĩroka kwandĩkĩra Joabu marũa, akĩnengera Uria amũtwarĩre. Andĩkire marũa macio atĩrĩ, twara Uria harĩa mbara ĩhĩire mũno, na inyuĩ mũhũndũke mũmũtige oragwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Joabu athiũrũrũkagĩria itũũra rĩu nĩguo arĩtunyane, akĩiga Uria harĩa amenyete atĩ nĩho njamba cia ita cia thũ ciarĩ, nacio mbũtũ cia ita cia thũ rĩu ikiuma itũũra-inĩ rĩu ikahũrane na thigari cia Joabu. Thigari imwe cia Daudi ikĩũragwo, na Uria arĩ ũmwe wacio. Thutha ũcio Joabu akĩrekanĩria Daudi akerwo ũhoro wothe wa mbara ĩyo. Joabu agĩgĩtaarĩria mũrekio ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, warĩkia kũhe mũthamaki ũhoro wothe wa mbara-rĩ, ahota kũrakara akũũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire mũkuhĩrĩrie itũũra rĩu ũguo mũkĩrũa? Kaĩ mũtaramenyaga atĩ mahota kũrathana mĩguĩ marĩ thingo-inĩ? Kaĩ mũtekũririkana ũrĩa Abimeleki mũrũ wa Gideoni oragirwo,
githĩ ti gũikĩrio aikĩirio ihiga rĩa gĩthĩi Marĩ-Thebezi nĩ mũtumia rũthingo-inĩ akĩũragwo? Nĩkĩ kĩratũmire mũthiĩ hakuhĩ na rũthingo ũguo? Mũkamũcokeria atĩrĩ, onayo ndungata yaku Uria ũrĩa Mũhiti nĩoragirwo. Tondũ ũcio mũreki ũcio agĩthiĩ kwĩ Daudi akĩmwĩra maũndũ mothe marĩa Joabu amwathĩte oige. Mũreki ũcio agĩkĩongerera atĩrĩ, thũ ciitũ nĩiratũkĩrĩtie hinya, nacio irakiumagara kũhũrana na ithuĩ werũ-inĩ, no ithuĩ tũracingata, tũracikinyia kĩhingo-inĩ gĩa itũũra, nacio iratũratha na mĩguĩ kuuma rũthingo-inĩ igũrũ. Nacio ndungata imwe ciaku, mwathi wakwa, iroragwo, na ĩmwe yacio nĩ Uria ũrĩa Mũhiti. Hĩndĩ ĩyo Daudi agĩkĩĩra mũreki ũcio atĩrĩ, ũmĩrĩria Joabu, ũmwĩre atige gũtangĩka nĩ ũndũ ũcio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũrĩa angĩkuĩra mbaara-inĩ. Mwĩre ahũũrane na hinya o nginya atunyane itũũra rĩu. Na rĩrĩ, mũtumia wa Uria aigua atĩ mũthuuriwe nĩoragĩtwo, akĩmũcakaĩra. Mahinda ma gũcakaya mathira-rĩ, Daudi agĩtũmana agĩĩrwo areherwo gwake mũciĩ. Nake agĩtuĩka mũtumia wake na akĩmũciarĩra kahĩĩ. No rĩrĩ, Mwathani ndakenirio nĩ ũndũ ũcio Daudi ekire. Samueli wa kerĩ 12. Ndũmĩrĩri ya mũnabii Nathani na Daudi kwĩrira. Nake Mwathani agĩkerekia mũnabii Nathani he Daudi. Nake Nathani agĩthiĩ harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, itũũra-inĩ rĩmwe nĩ kwarĩ na arũme erĩ, ũmwe arĩ gĩtonga na ũrĩa ũngĩ arĩ mũthĩĩni. Mũndũ mũrũme ũcio warĩ gĩtonga-rĩ, arĩ na ng'ombe na ng'ondu nyingĩ, no mũndũ mũrũme ũrĩa warĩ mũthĩĩni-rĩ, arĩ na kamwatĩ kamwe tu agũrĩte. Agĩkamenyerera, nako gagĩkũrĩra kũu gwake mũciĩ hamwe na ciana ciake. Nako karĩĩaga irio iria we mwene arĩĩaga, gakanyuĩra gĩkombe gĩake na gagakomaga gĩthũri-inĩ gĩake. Gatuĩkĩte o ta mwarĩ. Mũthenya ũmwe mũgeni agĩkinya mũciĩ gwa gĩtonga kĩu. Gĩtonga kĩu gĩtietĩkĩrire gũthĩnjĩra mũgeni ũcio ona nyamũ ĩmwe ya ũhiũ wakĩo, nĩgetha kĩmũthondekere irio. Kĩanyitire kamwatĩ ka mũthĩĩni ũcio gĩkĩrugĩra mũgeni wakĩo. Nake Daudi agĩkĩrakarĩra gĩtonga kĩu, akĩĩra Nathani atĩrĩ, nĩndehĩta na Mwathani ũrĩa ũtũũraga muoyo atĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩte ũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkua. No nginya arĩhe kamwatĩ kau maita mana nĩ ũndũ wa gwĩka gĩĩko o kĩu, na nĩ ũndũ ndarĩ na tha. Nake Nathani agĩkĩĩra Daudi atĩrĩ, we nĩwe mũndũ ũcio, na ũũ nĩguo Mwathani Ngai wa Isiraeli aroiga, nĩndagũitĩrĩirie maguta ũtuĩke mũthamaki wa Isiraeli, na ngĩkũhonokia kuuma moko-inĩ ma Saũlũ. Nĩndakũheire ũthamaki wake ona atumia ake, na ngĩgũtua mũthamaki wa Isiraeli na wa Juda. Na rĩrĩ, angĩkorwo maũndũ macio matiakũiganire, nĩingĩakuongereire maita merĩ. Rĩu-rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũkararie watho wa Mwathani? Nĩkĩ gĩatũmire wĩke ũndũ ũyũ mũũru ũũ? Ũragithirie Uria mbaara-inĩ na rũhiũ rwa Amori, na ũgĩcooka ũkĩoya mũtumia wake ũkĩmũtua waku. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, thĩinĩ wa rũciaro rwaku ruothe, amwe a njiarwa ciaku magaakua gĩkuũ kĩa ruo, nĩ ũndũ nĩũngararĩtie na ũkeyoera mũtumia wa Uria. Nĩndehĩta ndoiga atĩrĩ, nĩngatũma mũndũ ũmwe wa kuuma gwaku mũciĩ akũrehere thĩĩna. Ũndũ ũcio ũkawona rĩrĩa ngagũtunya atumia aku, ndĩmahe mũndũ ũngĩ, nake nĩagakoma nao mũthenya riũa rĩarĩte. Ũndũ ũcio wekire-rĩ, wekire hitho-inĩ, no niĩ ngeka ũndũ ũyũ mũthenya barigici, Aisiraeli othe makĩyonagĩra. Nake Daudi agĩkĩĩra Nathani atĩrĩ, nĩnjĩhĩirie Mwathani. Nathani akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani nake nĩakuohera mehia maku na ndũgũkua. No rĩrĩ, nĩũnyararĩte Mwathani nĩ ũndũ wa gĩĩko gĩkĩ, na mwana waku no nginya agakua. Nake Nathani agĩcooka akĩinũka gwake mũciĩ. Mũrũ wa Daudi gũkua. Nake Mwathani agĩtũma kaana karĩa mũtumia wa Uria aciarĩire Daudi karware mũno. Tondũ ũcio Daudi akĩhoera kaana kau nĩguo kahone. Akĩhinga kũrĩa irio, na ũtukũ atoonyaga nyũmba yake akarara akomete thĩ. Nacio njama cia mũciĩ wake igathiaga harĩ we, ikĩgeria kũmũrũgamia, no we akarega, ona akarega kũrĩanĩra nacio. Na rĩrĩ, kiumia kĩmwe gĩathira, kaana kau gagĩkua. Nacio njama ciake igĩĩtigĩra kũmwĩra ndeto icio, ikiuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kaana kararĩ muoyo, Daudi ndaratwaragĩria ona twamwarĩria. Tũngĩhota atĩa kũmwĩra atĩ kaana nĩgakua, ahota kwĩgera ngero? No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Daudi onire ndungata ikĩhehana, agĩkĩmenya atĩ kaana nĩgakuĩte. Nake agĩkĩũria ndungata ciake atĩrĩ,
kaĩ kana gakuĩte? Nacio ikĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ nĩ gakuĩte. Daudi agĩgĩũkĩra kuma harĩa akomete, agĩthamba, akĩhaka maguta mũtwe na agĩcenjia nguo ciake, agĩcoka agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani akĩhoya. Thutha wa ũguo agĩcoka gwake mũciĩ, agĩĩtia irio akĩrĩa. Nacio njama ciake ikĩmwĩra atĩrĩ, tũtiramenya ũguo wĩkĩte, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa kana kau kararĩ muoyo-rĩ, nĩ ũrakarĩrĩire na ũrehinga kũrĩa irio, no hĩndĩ ĩrĩa karakuire-rĩ, ũrokĩra na ũrarĩa irio. Nake Daudi agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩguo, nĩndĩrehingĩte kũrĩa na nĩndĩrarĩraga rĩrĩa kararĩ muoyo. Nĩndĩreciragia atĩ Mwathani nĩekũnjiguĩra tha na agirie gatigakue, no rĩu nĩ gakuĩte. Kaĩ ingĩkĩhinga kũrĩa irio nĩkĩ? Kaĩ ingĩkĩhinga kũrĩa irio nĩkĩ? Ndakĩhota gũkariũkia hihi? Nĩngathiĩ kũu karĩ, noko gatigacoka kũrĩ niĩ. Solomoni gũciarwo. Nake Daudi akĩhoreria Bathsheba mũtumia wake, agĩcoka agĩkoma nake, nake akĩmũciarĩra kana ga kahĩĩ, agĩgatua Solomoni. Nake Mwathani agĩkenda, na Mwathani agĩatha mũnabii Nathani agatue Jedidia, nĩ ũndũ Mwathani nĩ akendete. Daudi gũtunyana itũũra rĩa Raba. Hĩndĩ o ĩyo Joabu agĩthiĩ na mbere kũhũrana na Raba, itũũra rĩrĩa rĩarĩ inene rĩa Amoni, akĩrĩnyita. Nake agĩkerekia njama kwĩ Daudi akerwo atĩrĩ, nĩtharĩkĩire itũũra rĩa Raba na ngatunyana ithima cia maĩ ciarĩo. Tondũ ũcio cokanĩrĩria thigari icio ingĩ ciaku, mũtharĩkĩre itũũra rĩu, ũrĩtunyane we mwene. Waga gwĩka ũguo, mũrĩtunyane rĩcoke gwĩtanagio na rĩtwa rĩakwa. Koguo Daudi agĩcokanĩrĩria thigari ciake, magĩthiĩ magĩtharĩkĩra Raba na makĩrĩhota. Daudi akĩruta kĩraũni gĩa thahabu mũtwe-inĩ wa Moleku, ngai ya Amoni, kĩa ũritũ wa kiro 35. Kĩraũni kĩu kĩarĩ na ihiga rĩa goro thĩinĩ. Daudi akĩoya ihiga rĩu akĩrĩkĩra kĩraũni gĩake, agĩcoka agĩtaha indo nyingĩ mũno kuma itũũra-inĩ rĩu. Ningĩ agĩtua andũ akuo, atũri a mbaũ, aruti wĩra na macembe, mathanwa, ona athondeki a maturubarĩ. Ũguo noguo ekire andũ a matũũra mothe ma Amori. Thutha ũcio Daudi na andũ ake magĩcoka Jerusalemu. Samueli 2:13. Amunoni na Tamaru. Na rĩrĩ, Abisalomu mũrũ wa Daudi arĩ na mwarĩ wa nyina mũthaka mũno, wetagwo Tamaru. Nake Amunoni mũriũ ũngĩ wa Daudi akĩmwenda. Amunoni agĩthĩnio mũno nĩ wendo ũcio, o nginya akĩrwarithia. Tamaru arĩ mũirĩtu gathirange, na Amunoni ndangĩahotire kũmuona tondũ ndetĩkagĩrio gũcera na arũme. No rĩrĩ, Amunoni arĩ na mũrata mwara mũno wetagwo Jonadabu mũrũ wa Shama. Na rĩrĩ, Shama arĩ mũrũ wa nyina na Daudi. Jonadabu akĩra Amunoni atĩrĩ, we wĩ mũrũ wa mũthamaki, no nguonaga ũrĩ na kĩeha mũthenya o mũthenya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũthĩnia? Amunoni akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kwenda nyendete Tamaru, mwarĩ wa nyina na Abisalomu mũrũ wa baba. Nake Jonadabu akĩmwĩra atĩrĩ, wĩrwarithie, ũthiĩ ũkome gĩtanda-inĩ, na rĩrĩ, rĩrĩa thoguo arĩũka gũkũrora, ũrĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ĩra Tamaru mwarĩ wa baba oke ahe irio. Ngwenda athondekere irio egũkũ ngĩmuonaga, acoke ahe we mwene. Koguo Amunoni akĩrwarithia, agĩthiĩ agĩkoma. Na rĩrĩ, mũthamaki Daudi agĩthiĩ kũmũrora, nake Amunoni akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke Tamaru oke athondekere tũmĩgate gũkũ ngĩmuonaga, acoke ahe we mwene ndĩe. Koguo Daudi akĩrekanĩria Tamaru akerwo atĩrĩ, thiĩ nyũmba kwa mũrũ wa thoguo Amunoni, ũkamũthondekere irio. Tondũ ũcio Tamaru agĩgĩthiĩ, agĩkora mũrũ wa ithe akomete, akĩoya kĩmere kĩa mũtu, agĩkanda mĩgate akĩmĩruga, akĩonagwo nĩ Amunoni. Agĩcoka akĩmũihũrĩra, no akĩrega kũrĩa. Amunoni akiuga atĩrĩ, ĩra andũ othe moime nja, no othe magĩkiuma nja. Amunoni agĩkĩra Tamaru atĩrĩ, ndehere mĩgate haha gĩtanda-inĩ ũhe arĩ we. Tamaru agĩkĩoya mĩgate akĩmũtwarĩra, no rĩrĩ, amũtwarĩra akĩmũguthũkĩra, akĩmũnyita, akĩmwĩra atĩrĩ, ũka ngome nawe. Tamaru akĩmũcokeria atĩrĩ, aca, tiga kũningĩria njĩke ũndũ ta ũyũ wa gĩconoko. Ũndũ ta ũyũ wa ũrimũ ndũrĩ wekwo Isiraeli. Ingĩhota atĩa gũthiĩ nĩ thoni? O nawe rĩ, ũgũkorwo cororithĩtie Isiraeli guothe. Ndagũthaitha, aria na mũthamaki, ndĩna ma atĩ nĩekũheana kũrĩ we. No rĩrĩ, Amunoni ndaigana kũmũthikĩrĩria, tondũ arĩ na hinya kũrĩ we.
akĩmũkĩria hinya, agĩkoma nake na hinya. Amunoni akĩmũthũra na rũthũro rũnene mũno. Amũthũrire gũkĩra ũrĩa amwendete mbere, akĩmwĩra atĩrĩ, ehera haha. Tamaru akĩmũcokeria atĩrĩ, aca, kũnyingata ũguo nĩ mahĩtia, nĩ ihĩtia inene gũkĩra ũguo wanjĩka. No Amunoni ndaigana kũmũthikĩrĩria. Agĩgĩta ndungata yake akĩmĩra atĩrĩ, eheria mũndũ wanja ũyũ maitho-inĩ makwa, mũikie na nja, ũcoke ũhinge mũrango. Nayo ndungata ĩyo yake ĩkĩmũruta na nja, agĩcoka ĩkĩhinga mũrango. Tamaru ehumbĩte nguo ndaihu ĩna moko maraihu. Nĩ ũndũ icio nĩcio ciarĩ nguo iria ciehumbagwo nĩ airĩtu a mũthamaki arĩa matahikĩte. Agĩkĩitĩrĩria mũhu mũtwe na agĩtembũranga nguo ĩyo yake na akĩhumbĩra ũthiũ wake na moko, agĩthiĩ akĩrĩraga. Rĩrĩa Abisalomu mũrũ wa nyina amuonire, akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ Amunoni akũnyita? Ndagũthaitha mwarĩ wa maitũ, ndũkareke ũndũ ũcio gũthĩnie mũno. Amunoni rĩ, nĩ mũrũ wa thoguo. Tondũ ũcio Tamaru agĩgĩtũũra mũciĩ kwa mũrũ wa nyina, Abisalomu ena kĩeha ona ihooru. Rĩrĩa mũthamaki Daudi aiguire ũrĩa gwekĩkĩte rĩ, akĩrakara mũno, nake Abisalomu agĩgĩthũũra Amunoni mũno nĩ ũndũ wa gũkoma na mwarĩ wa nyina Tamaru na hinya. Ndaigana gũcoka kwaria na Amunoni rĩngĩ. Abisalomu kwĩrĩhĩria. Na rĩrĩ, mĩaka ĩrĩ yathira, Abisalomu nĩ kwenjenjaga ng'ondu ciake guoya kũu Bali-Hazoru gũkuhĩ na Efraimu. Nake Abisalomu agĩgĩta ariũ a mũthamaki kuo. Agĩcoka agĩthiĩ kwĩ mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, nĩ ndĩrenjithia ng'ondu ciakwa guoya. Ndagũthaitha we na njama ciaku mũũke thigũkũ-inĩ. Mũthamaki agĩcokeria Abisalomu atĩrĩ, aca mũrũ wakwa, twahota gũkuithia mũrigo mũritũ, tũngĩũka ithuothe. Abisalomu akĩmũtindĩra mũno, no mũthamaki ndetĩkĩrire gũthiĩ, no kũmũrathima amũrathimire. Hĩndĩ ĩyo Abisalomu agĩkiuga atĩrĩ, agĩkorwo nĩ ũguo rĩ, kĩreke tũthiĩ na mũrũ wa baba Amunoni. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda mũthiĩ nake nĩkĩ? No Abisalomu akĩmũtindĩra mũno, o nginya mũthamaki Daudi akĩreka Amunoni na ariũ arĩa angĩ ake othe mathiĩ na Abisalomu. Abisalomu agĩatha ndungata ciake agĩciĩra atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩona Amunoni arĩtwo rĩ, ndamwatha mũmũũrage. Mũrĩmũũraga, mũtigetigĩre, ti inyuĩ mũkorio, nĩ niĩ ngorio. Ũmĩrĩriai mũno na mũgĩe na ũcamba. Koguo ndungata cia Abisalomu igĩka o ta ũrĩa aciathĩte, ikĩũraga Amunoni. Hĩndĩ ĩyo ariũ acio angĩ othe a mũthamaki makĩhaica nyũmbũ ciao makĩũra. Hĩndĩ ĩrĩa mainũkaga, Daudi akĩĩrwo atĩrĩ, Abisalomu oraga ariũ aku othe, na hatirĩ ona ũmwe watigara. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki akĩrũgama, agĩtembũranga nguo ciake nĩ ũndũ wa kĩeha, agĩkoma thĩ. Onacio ndungata ciake iria ciarĩ hamwe nake igĩtembũranga nguo ciacio. No Jonadabu mũrũ wa Shama, mũrũ wa nyina na Daudi, akiuga atĩrĩ, mwathi wakwa, matiroraga ariũ aku othe, no Amunoni wiki ũkuĩte. Ũhoro ũcio wathugundirwo nĩ Abisalomu o rĩrĩa Amunoni akomire na Tamaru mwarĩ wa nyina na hinya. Nĩ ũndũ ũcio ndũgetĩkie ndeto icio atĩ ariũ aku othe nĩ akuũ, nĩ gũkorwo no Amunoni wiki ũragĩtwo. No rĩrĩ, Abisalomu akĩũra. Ihinda-inĩ o rĩu, mũthigari ũrĩa warangagĩra akĩona gĩkundi kĩnene kĩa andũ gĩgĩikũrũka kĩrĩma-inĩ na barabara ĩrĩa yoimĩte Horonaimu. Agĩgĩthiĩ kwĩ mũthamaki akĩmũmenyithia ũrĩa onete. Nake Jonadabu akĩĩra Daudi atĩrĩ, acio nĩ ariũ aku maroka, o ta ũrĩa njugire nĩ megũka. O arĩkia kuuga ũguo, ariũ a Daudi magĩtoonya, makĩambĩrĩria kũrĩra, o nake Daudi na njama ciake ciothe makĩrĩra mũno. Abisalomu akĩũra, agĩthiĩ kũrĩ Talimai mũrũ wa Amihudi, mũthamaki wa Geshuri, agĩikara kuo mĩaka 3. Nake Daudi akĩrĩrĩra mũrũwe Amunoni kwa ihinda iraya. No rĩrĩa athirirwo nĩ kĩeha gĩa gĩkuũ kĩa Amunoni, akĩambĩrĩria kwĩrirĩria kuona mũrũwe Abisalomu. Samueli wa kerĩ 14. Joabu kũbanga ũrĩa Abisalomu egũcoka Jerusalemu. Na rĩrĩ, Joabu agĩkĩmenya atĩ mũthamaki nĩ eriragĩria mũno kuona Abisalomu. Nĩ ũndũ ũcio agĩkĩrekanĩria mũndũ wa nja warĩ mũũgĩ waikaraga itũũra rĩa Tekoa. Rĩrĩa okire, akĩmwĩra atĩrĩ, wĩtua atĩ nĩ gũcakaya ũracakaya. Ĩkĩra nguo ciaku cia macakaya na ndũgacanũre njuĩrĩ ciaku. Wĩtue ta mũndũ wa nja ũkoretwo agĩcakaya kwa ihinda iraya. Ũcoke ũthiĩ kwĩ mũthamaki ũmwĩre ũrĩa ngũkwĩra. Koguo Joabu akĩmwĩra ũrĩa egũthiĩ kuuga. Mũndũ wa nja ũcio agĩthiĩ kwĩ mũthamaki, akĩinamĩrĩra thĩ na gĩtĩĩo, akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha ndeithia mwathi wakwa. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda atĩa? Nake agĩcokia atĩrĩ, mwathi wakwa, ndĩ mũtumia mũthĩni wa ndigwa. Mũthuuri wakwa nĩ akuire. Mwathi wakwa, ndarĩ na ariũ erĩ. Mũthenya ũmwe rĩ,
makĩũgitanĩra gĩthaka-inĩ kũrĩa gũtarĩ na mũndũ wa kũmateithũrana, no makĩũraga ũrĩa ũngĩ. Rĩu mwathi wakwa, andũ othe a mũciĩ nĩ manjũkĩrĩire makĩenda atĩ ndĩmanengere mũriũ wakwa nĩguo mamũrage nĩ ũndũ wa kũũraga mũrũ wa nyina. Mangĩka ũguo-rĩ, gũtigwo itarĩ na mbeũ, mekũnina kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩa gĩtigarĩte, na matige mũthuri wakwa atarĩ na mbeũ ya gũtũũria rĩĩtwa rĩake gũkũ thĩ. Mũthamaki agĩcokia atĩrĩ, coka mũciĩ nĩngũbara ũhoro ũcio. Nake mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, o ũrĩa wothe ũrĩka-rĩ, niĩ na mũciĩ wakwa nĩ ithuĩ tũrĩcokererwo nĩ ũũru ũcio. We na mũciĩ waku mũtirĩ na mahĩtia. Mũthamaki agĩcokia atĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩgeria gũkũinainia-rĩ, mũrehe kũrĩ niĩ, na gũtirĩ hingo agagũthĩnia rĩngĩ. Mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, mwathi wakwa ndagũthaitha, wĩhĩte na Mwathani Ngai waku atĩ mũndũ ũcio wa mũciĩ witũ ũrenda kũrĩhĩria gĩkuũ kĩa mũrũ wakwa na ũndũ wa kũũraga mũrũ ũcio ũngĩ wakwa, ndegwĩka ũguo ona atĩa. Daudi agĩcokia atĩrĩ, ndehĩte na Mwathani ũrĩa ũtũũraga muoyo atĩ mũrũ waku ndekuona ũũru ona mũnyinyi. Mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha mwathi wakwa mũthamaki, njĩtĩkĩria njuge kaũndũ kangĩ kamwe. Nake agĩcokia atĩrĩ, uga. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũhĩtĩrie andũ a Ngai? Tondũ-rĩ, ndwĩtĩkĩrĩtie mũrũguo acoke mũciĩ kuma kũrĩa orĩire. Nĩ ũndũ ũcio nĩwe tuĩra ciira we mwene, na ũguo woiga oro rĩu. Ithuothe no nginya tũgakua, tũhana o ta maaĩ maitĩku thĩ marĩa matangĩcokereka. Ngai ndangĩcokia muoyo wa mũndũ ũrĩkĩtie gũkua, no mũthamaki no ahote gũcokia mũciĩ mũndũ ũrĩ ithamĩrio-inĩ. Rĩu mwathi wakwa, njũkĩte gũkwĩra ũhoro ũcio tondũ andũ nĩ manjĩkĩrĩte guoya. Ndĩragĩciria njarie nawe ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũkũhingĩrio ũrĩa ngũkũũria. Ndĩreciragia nĩ ũgũthikĩrĩria na ũhonokie kuma moko-inĩ ma mũndũ ũcio ũrenda kũũraga mũriũ wakwa ona njũrage, atweherie bũrũri ũrĩa Ngai aheire andũ ake. Ndĩrakĩĩra atĩ ũrĩa ũkũnjĩra we mwathi wakwa nĩ ũgũtũma njikare horeire, nĩgũkorwo mũthamaki ahana ta mũraika wa Ngai ũhoro-inĩ wa gũkũũrana wega na ũũru. Mwathani Ngai waku arogĩa hamwe nawe. Nake mũthamaki agĩcokeria mũtumia ũcio atĩrĩ, ndũkahithe ũndũ ona ũmwe ũrĩa ngũkũũria. Mũtumia ũcio agĩcokia atĩrĩ, njũũria ũrĩa wothe ũkwenda mwathi wakwa. Mwathani agĩkĩmũũria atĩrĩ, nĩ Joabu ũragũtaarire ũguo? Mũtumia ũcio agĩcokia atĩrĩ, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mwathi wakwa mũthamaki, ndingĩhota gũkaana ũhoro ũcio waria. Nĩ ndungata yaku Joabu ũranjĩrire ũrĩa ngwĩka ona ũrĩa nguuga. No arekire ũguo akĩenda kũrũnga ũndũ ũcio. No rĩrĩ, we mwathi wakwa wĩ mũũgĩ o ta mũraika wa Ngai, na nĩ ũmenyaga ũrĩa wothe ũrekĩka. Thutha ũcio mũthamaki akĩĩra Joabu atĩrĩ, nĩ nduĩte gwĩka ũrĩa ũkwenda. Gĩthiĩ ũgĩĩre Abisalomu ũmũcokie gũkũ. Nake Joabu akĩinamĩrĩra mbere ya mũthamaki na gĩtĩo akiuga atĩrĩ, Ngai arokũrathima we mwathi wakwa mũthamaki. Rĩu nĩ ndamenya nĩ ũkenetio nĩ niĩ nĩ ũndũ nĩ wetĩkĩra ihoya rĩakwa. Tondũ ũcio Joabu agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Geshuri agĩcokia Abisalomu Jerusalemu. Mũthamaki akiuga atĩrĩ, reke Abisalomu agaikare gwake mũciĩ, ndikwenda kũmuona. Ũguo Abisalomu agĩgĩtũũra gwake mũciĩ na ndaigana gũkinya hakuhĩ na mũthamaki. Abisalomu kũiguithanio na Daudi. Na rĩrĩ, bũrũri-inĩ wothe wa Isiraeli gũtiarĩ mũndũ ũngĩ waganagwo nĩ ũndũ wa gũthakara ta ũrĩa Abisalomu aarĩ. Kuma ikinya rĩa kũgũrũ kinya rũcuĩrĩ rwa mũtwe wake, arũngarĩte o ta itimũ. Aarĩ na njuĩrĩ nene mũno na amĩenjaga o mwaka rita rĩmwe, rĩrĩa yakoragwo ĩraihĩte na ĩkamũritũhĩra. Yathimwo yakoragwo ĩrĩ na ũritũ wa makĩria ma kilo 2, ĩthimĩtwo na gĩthimi kĩrĩa kĩaiguanĩirwo kĩa mũthamaki. Abisalomu arĩ na aanake atatũ na mũirĩtu ũmwe wetagwo Tamaru, warĩ mũthaka mũno. Abisalomu agĩtũũra kũu Jerusalemu mĩaka 2 atekuona mũthamaki. Thutha ũcio Abisalomu akĩrekanĩria Joabu nĩguo amũtũme kwĩ mũthamaki, no Joabu ndaigana gũũka. Agĩkĩmũrekanĩria ihinda rĩa kerĩ, o narĩo Joabu akĩrega gũũka. Tondũ ũcio Abisalomu agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩ, githĩ mũtikuona atĩ mũgũnda wa Joabu ũhaka-inĩ na wakwa, na wĩna mbarĩ ĩrakũra? Thiĩi mũkamĩcine na mwaki. Ũguo magĩthiĩ makĩmĩmundia
makĩmundia mũgũnda ũcio mwaki. Hĩndĩ ĩyo Joabu agĩgĩthiĩ mũciĩ kwa Abisalomu akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire ndungata ciaku icine mũgũnda wakwa na mwaki? Abisalomu agĩcokeria Joabu atĩrĩ, nĩ ũndũ ndokire hĩndĩ ĩrĩa ndakũrekanĩire ũke, ndendaga ũthiĩ kwĩ mũthamaki ũkanjũrĩria atĩrĩ, ndoimire Geshuri njũke gũkũ gwĩka atĩa? Nĩ kaba ingĩaikarire o kuo? Nĩngwenda ũbangĩre ũrĩa ingĩona mũthamaki. Ingĩkorwo ndĩrĩ na mahĩtia, reke mũthamaki anjũrage. Tondũ ũcio Joabu agĩgĩthiĩ kwĩ mũthamaki akĩmwĩra ũrĩa wothe Abisalomu oigĩte. Mũthamaki akĩrekanĩria Abisalomu, nake Abisalomu agĩthiĩ kũrĩ we akĩinamĩrĩra mbere yake, nake mũthamaki akĩmũmumunya. Samueli wa kerĩ 15. Abisalomu kũbanga gũkĩrĩra mũthamaki. Thutha wa maũndũ macio Abisalomu agĩcarĩrĩria ngari ya mbarathi na andũ 50 a gũtwaranaga nake. Nake agakĩrokaga gũkĩra kĩroko tene, agathiĩ akarũgama mũkĩra-inĩ wa njĩra ĩrĩa yerekagĩra na kĩhingo-inĩ gĩa itũũra. Mũndũ angĩokire hau ena ciira angĩendire ũtuithanio nĩ mũthamaki, Abisalomu amwĩtaga akamũũria kũrĩa oimĩte. Mũndũ ũcio arĩkia kũmwĩra mĩhũrĩga ũrĩa oimĩte-rĩ, Abisalomu akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ ũhoro waku nĩ mwega na wĩna kĩhoto, no gũtirĩ mũndũ ũthuurĩtwo nĩ mũthamaki wa gũthikagĩria ciira waku ithenya-inĩ rĩake. Agacoka akongerera atĩrĩ, narĩ korwo ndĩ mũciirithania wa bũrũri ũyũ, mũndũ o wothe wĩna ciira kana ũndũ o ũrĩkũ angĩenda ũthondekwo angĩũkaga kũrĩ niĩ na niĩ ngamũtuithania na kĩhoto. Mũndũ ũcio angĩakuhĩrĩirie Abisalomu nĩguo amũinamĩrĩre amwĩnyihĩrie-rĩ, Abisalomu atambũrũkagia guoko akamũnyiita akamũmumunya. Ũguo nĩguo Abisalomu ekaga Isiraeli othe arĩa mokaga kũrĩ mũthamaki nĩguo amatuithanie maciira mao. Nĩ ũndũ ũcio agĩkĩrĩrwo mũno nĩo. Na rĩrĩ, mĩaka ĩna yathira-rĩ, Abisalomu akĩĩra mũthamaki Daudi atĩrĩ, awa, njĩtĩkĩria thiĩ Hebironi ngahingie mwĩhĩtwa ndehĩtĩire Mwathani. Rĩrĩa ndaikaraga Geshuri bũrũri-inĩ wa Asiria, nĩndehĩtire na rĩĩtwa rĩa Mwathani ngiuga atĩ, Mwathani angĩkanjokia Jerusalemu nĩngamũthathaĩria Hebironi. Mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na thayũ. Koguo Abisalomu agĩthiĩ Hebironi. No rĩrĩ, Abisalomu akĩrekia andũ na hitho mathiĩ makere mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli atĩrĩ, rĩrĩa mũrĩigua karumbeta kahuhwo, mũrĩanĩrĩra muge atĩrĩ, Abisalomu nĩatuĩkĩte mũthamaki Hebironi. Abisalomu nĩetĩte andũ 200 marĩ ageni ake matwarane nake kuma Jerusalemu. Magĩthiĩ matiamenyaga ũndũ ona ũmwe wĩgiĩ mũbango ũcio mũũru. Mathira matecirĩtie gwĩka ũndũ ona ũmwe mũũru. Hĩndĩ ĩrĩa Abisalomu arutaga magongona akĩrekanĩria Ahithofeli ũrĩa waikaraga itũũra-inĩ rĩa Gilo. Ahithofeli arĩ ũmwe wa andũ arĩa mataaraga mũthamaki Daudi. Mũbango wa gũũkĩrĩra mũthamaki ũgĩkĩrĩrĩria kũgĩa na hinya, nĩ ũndũ andũ arĩa marĩ mwena wa Abisalomu no kũingĩha maingĩhaga makĩria. Daudi kũũra kuma Jerusalemu. Na rĩrĩ, mũndũ wareketio agĩkinyĩria Daudi ũhoro akiuga atĩrĩ, Aisiraeli nĩmarũmĩrĩire Abisalomu. Koguo Daudi akĩĩra njama ciake ciothe iria ciarĩ hamwe nake Jerusalemu atĩrĩ, no mũhaka twĩthare angĩkorwo nĩtũkwenda kwĩhonokia kuma kũrĩ Abisalomu. Mwĩhĩkei twĩthiĩre, kana tũkorere o gũkũ atũhote na orage andũ othe arĩa marĩ itũũra-inĩ. Nacio njama ciake igĩcokia atĩrĩ, ĩĩ mwathi witũ, ithuĩ nĩtwĩharĩirie gwĩka ũrĩa wothe ũkwenda twĩke. Mũthamaki agĩkiumagara ena andũ othe a mũciĩ wake na njama ciake, no nĩatigirie atumia 10 a kũigwo nĩguo marorage mũciĩ wake. Rĩrĩa mũthamaki na andũ ake othe mathiaga moimĩte itũũra-inĩ, makĩrũgamanga nyũmba-inĩ ĩrĩa yarĩ mũico biũ. Njama ciake ciothe ikĩrũgama hau arĩ, nacio thigari iria ciamũrangagĩra o hamwe na thigari iria 600 iria ciarehanĩire nake rĩrĩa oimaga gathu ikĩhĩtũkĩra mbere yake. Mũthamaki akĩĩra Itai ũrĩa warĩ mũtongoria wa thigari icio cioimĩte gathu atĩrĩ, ũratũrũmĩrĩra nĩkĩ? Coka ũgaikare na mũthamaki ũcio mwerũ, nĩgũkorwo wee wĩ mũrũrĩrĩ na nĩ kũũra ũũrĩte kuma bũrũri-inĩ wanyu. Ũrokire gũkwa ica ikuhĩ, na koguo ndirona gĩtũmi kĩiganu gĩa gwĩtĩkĩria ũthiĩ ũkorũre hamwe na ithuĩ, ona ndiramenya na kũrĩa ndĩrathiĩ. Hĩndũka woe andũ aku othe, Mwathani arogũtuga na atũme ũikarage ũrĩ mwĩhokeku. No Itai akĩmũcokeria atĩrĩ, mwathi wakwa, ndehĩte ndĩ mbere yaku na mbere ya Mwathani atĩ ndirĩ hĩngo ngagũtiganĩria ona ingĩgakorwo ndĩ ũgwati-inĩ wa gĩkuũ. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ wega hĩtũka. Koguo Itai akĩhĩtũka arũmĩrĩirwo nĩ thigari ciake ciothe na andũ a mĩciĩ yao. Nao andũ a Jerusalemu makĩrĩra
manĩrĩire rĩrĩa andũ arĩa marũmanĩrĩire na Daudi maumagaraga. Mũthamaki hamwe na andũ ake makĩringa karũĩ ka Gidironi makĩerekera werũ-inĩ. Na rĩrĩ, Zadoku mũthĩnjĩri Ngai na Alawii othe makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai magĩũka ho, makĩiga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Ngai thĩ, na matigana kũrĩoya rĩngĩ o nginya rĩrĩa andũ othe marĩkirie kuma itũũra rĩu. Onake Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai agĩũka ho. Mũthamaki akĩĩra Zadoku atĩrĩ, cokia ithandũkũ rĩa Ngai itũũra-inĩ. Angĩkorwo nĩ ngwĩtĩkĩrĩka nĩ Mwathani-rĩ, nĩakanjokia gũkũ rĩngĩ ndĩrĩone, na nyone harĩa rĩikaraga. No rĩrĩ, ingĩkaga gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, gũtirĩ ũndũ, reke anjĩke ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Ningĩ mũthamaki akĩĩra Zadoku atĩrĩ, oya mũrũguo Ahimaazu na Jonathani mũrũ wa Abiatharu mũcoke itũũra-inĩ na thayũ. Na rĩrĩ, na niĩ-rĩ, nĩngũthiĩ njeterere mariũko-inĩ ma rũũĩ werũ-inĩ o nginya hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩnyita ndũmĩrĩri kuma kũrĩ we ya ũrĩa maũndũ maikarĩte. Tondũ ũcio Zadoku na Abiatharu magĩkĩoya ithandũkũ rĩa Ngai makĩrĩcokia Jerusalemu na magĩikara kuo. Daudi akĩambata kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ akĩrĩraga, arĩ magũrũ matheri na ehumbĩrĩte mũtwe ta mũndũ ũrĩ na kĩeha. Andũ othe arĩa marĩ hamwe nake makĩmũrũmĩrĩra mehumbĩire mĩtwe yao makĩrĩraga. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Daudi amenyithirio atĩ Ahithofeli nĩanyitanĩire na Abisalomu kũmũũkĩrĩra, akĩhoya atĩrĩ, Mwathani, ndagũthaitha ũgarũre mataro mothe ma Ahithofeli ũmatue ũrimũ. Rĩrĩa Daudi akinyire igũrũ wa kĩrĩma kĩu harĩa Ngai athathayagĩrio, agĩtũngwo nĩ Hushai mũrata wake mwĩhokeku. Hushai arĩ njorua ya gũikia mĩguĩ, nake ehumbĩte nguo ndembũkangu na akeitĩrĩria tĩĩri mũtwe. Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, warũmanĩrĩra na niĩ ndũndeithia, no rĩrĩ, no ũndeithie angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũcoka itũũra-inĩ wĩre Abisalomu atĩ nĩ ũrĩmũtungatagĩra wĩ mwĩhokeku o ta ũrĩa ũratungatagĩra ithe Daudi. Ũguo noguo ũngĩhota gũthũkia mataro mothe marĩa Ahithofeli arĩheanaga. Zadoku na Abiatharu athĩnjĩri Ngai marĩ kuo, mamenyithie ũrĩa wothe ũrĩiguaga kuma nyũmba-inĩ ya mũthamaki, marĩ na ariũ ao Ahimaazu na Jonathani, na no ũmatũmage kũrĩ niĩ na ũhoro wothe ũrĩa ũrĩmenyaga. Hushai mũrata ũcio wa Daudi agĩcoka Jerusalemu, akinyire kuo hĩndĩ ĩrĩa nake Abisalomu akinyaga. Samueli wa kerĩ 16. Daudi na Ziba. Na rĩrĩ, rĩrĩa Daudi aikũrũkaga kuma kĩrĩma-inĩ kĩu agĩtũngwo nĩ Ziba, ndungata ya Mefiboshethu, arĩ na ndigiri 2 ikuĩte mĩgate 200, imanjĩka 100 cia thahabu, imanjĩka 100 cia matunda methĩ na mondo ĩiyũrĩte ndibei. Mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, indo ici ciothe nĩ ciakĩ? Nake Ziba agĩcokia atĩrĩ, ndigiri ici nĩ cia kũhaicagwo nĩ andũ a nyũmba ya mũthamaki, matunda na mĩgate nĩ ya kũrĩagwo nĩ anake, nayo ndibei ĩno nĩ ya kũnyuagwo nĩ arĩa mangĩrĩkĩrĩria gũkũ werũ-inĩ. Mũthamaki Daudi akĩũria Ziba atĩrĩ, Mefiboshethu mũcũkũrũ wa Saũlũ mwathi waku arĩ ha? Nake Ziba akĩmũcokeria atĩrĩ, arĩ Jerusalemu, nĩgũkorwo nĩetĩkĩtie atĩ rĩu Isiraeli nĩmekũmũcokeria ũthamaki wa gukawe Saũlũ. Mũthamaki agĩkĩra Ziba atĩrĩ, rĩu indo ciothe iria irarĩ cia Mefiboshethu nĩ ciaku. Nake Ziba agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndĩ ndungata yaku, reke ndũũre njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi wakwa. Daudi na Shimei. Rĩrĩa mũthamaki Daudi akinyire Bahurimu, mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Saũlũ wetagwo Shimei mũrũ wa Jera agĩũka akĩmũtũnga akĩrumanaga. Shimei akĩambĩrĩria gũikĩria Daudi na njama ciake mahiga. Ona gũtuĩka Daudi nĩathiũrũrũkĩirio nĩ andũ ake na thigari iria ciamũrangagĩra, Shimei akĩmũruma akĩmwĩraga atĩrĩ, umagara, ndumagare mũragani na mũimonĩire ũyũ. Nĩwoire ũthamaki wa Saũlũ, rĩu Mwathani gũkũherithia arakũherithia nĩ ũndũ wa kũũraga andũ aingĩ a mũciĩ wa Saũlũ. Mwathani nĩaheete mũrũguo Abisalomu ũthamaki waku, rĩu nĩwathira mũragani ũyũ. Abishai ũrĩa nyina etagwo Zeruia akĩra mũthamaki atĩrĩ, mwathi wakwa, ũretikĩra ngui ĩno ĩkũrume nĩkĩ? Reke ninge kũrĩa arĩ ndĩmũtinie mũtwe. Mũthamaki akĩra Abishai na mũrũ wa nyina Joabu atĩrĩ, ũcio ti wĩra wanyu. Agĩkorwo aranuma nĩ ũndũ Mwathani nĩwe ũmwĩrĩte-rĩ, nũũ ũkĩrĩ na kĩhooto gĩa kũmũũria
areka ũguo nĩkĩ? Ningĩ Daudi akĩra Abishai na njama ciake ciothe atĩrĩ, angĩkorwo mũrũ wakwa kĩũmbe nĩ arenda kũnjũraga-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ Mũbenjamini ũyũ atangĩnjĩka? Mwathani nĩwe ũmwĩrĩte arumane, koguo tiganai nake arumane. No gũkorwo Mwathani nĩekuona mĩnyamaro yakwa, andathime ithenya-inĩ rĩa irumi iria anumĩte ũmũthĩ. Tondũ ũcio Daudi na andũ ake magĩthiĩ na mbere na rũgendo rwao, magereire rũgongo rũmwe, nake Shimei akĩmarũmĩrĩra agereire rũgongo rũrĩa rũngĩ, akĩmarumaga, akĩmaikagĩria mahiga na akĩmahuragĩria tĩĩri. Mũthamaki na andũ ake othe magĩkinya Jorodani marĩ anogu mũno, koguo makĩhurũka kuo. Abisalomu arĩ Jerusalemu. Na rĩrĩ, Abisalomu na Isiraeli othe arĩa marĩ hamwe nake magĩgĩtonya Jerusalemu, na Ahithofelu arĩ hamwe nao. Hĩndĩ ĩrĩa Hushai ũrĩa warĩ mũrata mwĩhokeku wa Daudi acemanirie na Abisalomu, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ũrotũũra matukũ maingĩ mũthamaki, ũrotũũra matukũ maingĩ mũthamaki. Nake Abisalomu akĩmũũria atĩrĩ, ũcio nĩguo wĩhokeku waku kũrĩ mũrataguo Daudi? Wagire gũthiĩ nake nĩkĩ? Hushai akĩmũcokeria atĩrĩ, ingĩahotire gwĩka ũguo atĩa? Niĩ ndĩ mwena ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Mwathani, agathurwo nĩ andũ aya na Isiraeli othe gũikara nawe. Ningĩ-rĩ, no njagĩrĩirwo nĩ gũtungatagĩra tiga mũriũ wa mwathi wakwa? O ta ũrĩa ndĩratungataga thoguo-rĩ, noguo gũgũtungata. Thutha wa ũguo Abisalomu akĩra Ahithofelu atĩrĩ, rĩu tondũ twĩ gũkũ, ngwenda ũtũtaare ũtwĩre ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nake Ahithofeli agĩcokia atĩrĩ, thiĩ ũkome na atumia a kũigua thoguo arĩa matigĩtwo maikaragie mũciĩ. Weka ũguo-rĩ, andũ othe a Isiraeli nĩmekũmenya atĩ wĩ thũ biũ ya thoguo, nao andũ othe arĩa marĩ mwena waku momĩrĩrio mũno. Tondũ ũcio magĩkĩambĩra Abisalomu hema igũrũ wa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, nake Abisalomu agĩgĩkoma na atumia acio a kũigwo nĩ a ithe. Isiraeli othe makĩmuonaga. Na rĩrĩ, mataaro mothe marĩa Ahithofeli aheanaga matukũ-inĩ macio maiyũkagio o ta arĩ ũhoro umĩte kwĩ Ngai. Ũguo noguo Daudi na Abisalomu maiyũkagia mataaro ma Ahithofeli. Samueli wa kerĩ 17. Hushai kũhĩtithia Abisalomu. Ningĩ Ahithofeli akĩra Abisalomu atĩrĩ, ta reke ndĩthuurĩre andũ 12,000 nũmĩrĩre Daudi ũtukũ ũyũ, ngũthiĩ ndĩmũtharĩkĩre rĩrĩa anogete na akorwo nĩ hinya. Hĩndĩ ĩyo amake nao andũ ake othe more. Ngũraga o mũthamaki wiki, njoke ngũhũndũrĩre andũ ake othe, o ta ũrĩa mũhiki acokaga mũciĩ kũrĩ mũthuriwe. Ũbataire nĩ kũũraga o mũndũ ũmwe tu, nao andũ acio angĩ othe magĩe na thayũ. Mataaro macio magĩkenia Abisalomu na atongoria othe a Isiraeli. Ningĩ Abisalomu akiuga atĩrĩ, ĩtai Hushai tũigue ũrĩa nake ekuuga. Na rĩrĩ, Hushai akinya, Abisalomu akĩmwĩra atĩrĩ, ũũ nĩguo Ahithofeli atũtaarĩte, tũrũmĩrĩre. Kũngĩkorwo ti ũguo-rĩ, twĩre ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nake Hushai agĩcokia atĩrĩ, mataaro macio Ahithofeli amũhete ihinda rĩrĩ ti mega. We nĩũĩ wega atĩ thoguo na andũ ake nĩ arũi mbaara mũno, na marĩ ũcamba o ta nduba ya nga ĩtunyĩtwo ciana ciayo. Thoguo nĩ mũthigari ũĩ mbaara mũno, na ndangĩtĩkĩra kũraarania na andũ ake. Rĩu no gũkorwo nĩ kwĩhitha ehithĩte ngurunga-inĩ kana handũ hangĩ. Rĩrĩa Daudi arĩtharĩkĩra andũ aku, mũndũ o wothe ũrĩigua ũhoro ũcio ariuga atĩrĩ, andũ aku nĩ mahotetwo. O nake mũndũ ũrĩa njamba mũno wĩ ngoro ĩtariĩ o ta ya mũrũũthi nĩagetigĩra mũno, nĩ ũndũ wa Isiraeli othe nĩmoĩ atĩ thoguo nĩ njamba ya ita na atĩ andũ ake nĩ njamba theri. No rĩrĩ, ũrĩa gũgũtaara nĩ atĩrĩ, ũcokanĩrĩrie Isiraeli othe hamwe kuma mwena ũmwe wa bũrũri nginya ũrĩa ũngĩ, maingĩhe o ta mũthanga ũrĩa wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na we mwene ũmatongorie ita-inĩ. Nĩtũgakora Daudi o harĩa agakorwo arĩ, tũmũtharĩkĩre atekũmenya ũrĩa kũrekĩka. We mwene na andũ ake matikahonoka. Angĩgatonya itũũra-inĩ-rĩ, andũ othe a Isiraeli makarehe mĩkanda itũũra-inĩ rĩu, tũrĩkururie tũrĩtware gĩtuamba-inĩ, hatigatigara ihiga ona rĩmwe hau. Abisalomu na Isiraeli othe makiuga atĩrĩ, mataaro ma Hushai nĩ mega gũkĩra ma Ahithofeli.
nĩgũkorwo Mwathani nĩatuĩte atĩ mataro ma Ahithofeli matikarũmĩrĩrwo nĩgetha Abisalomu akorererwo nĩ ũru. Daudi kũmenyithio mĩbango ya Abisalomu na kũũra. Hushai agĩcoka akĩra athĩnjĩri-Ngai a Zadoku na Abiatharu ũrĩa wothe atarĩte Abisalomu na atongoria a Isiraeli ona ũrĩa wothe Ahithofeli amatarĩte. Hushai akĩongerera akiuga atĩrĩ, rĩu tũmanai narua kwĩ Daudi mũmwĩre atĩ ndakarare ũtukũ ũyũ mariũko-inĩ kũu werũ-inĩ, kaba aringe mũrĩmo wa Jorodani na ihenya nĩgetha we mwene na thigari ciake matikanyitwo moragwo. Na rĩrĩ, Jonathani mũrũ wa Abiatharu na Ahimaazu mũrũ wa Zadoku metagĩrĩra gĩthima-inĩ gĩa Eni-Rogeli ndere-inĩ cia Jerusalemu. Mekaga ũguo tondũ nĩmetigagĩra kuonwo magĩtonya itũũra-inĩ. Ndungata ĩmwe ya mũndũ wa nja nĩyathiaga ho kaingĩ ĩkamamenyithia ũrĩa kwahanaga, nao magathiĩ makamenyithia mũthamaki Daudi. Mũthenya ũmwe nĩmonirwo nĩ kamwana nako gagĩthiĩ gakĩra Abisalomu, nao magĩthiĩ na ihenya kwĩhitha kwa mũndũ watũũraga Buhurimu. Mũndũ ũcio arĩ na gĩthima kĩarĩ hakuhĩ na mũciĩ wake, nao Jonathani na Ahimaazu magĩtonya thĩinĩ wakĩo. Mũtumia wa mũndũ ũcio akĩoya ngunĩko agĩkunĩka mũromo wakĩo, agĩcoka akĩanĩka ngano hau igũrũ, na hatirĩ mũndũ wamenyire ũndũ ũcio. Nacio njama cia Abisalomu igĩthiĩ mũciĩ ũcio ikĩũria mũtumia ũcio atĩrĩ, Ahimaazu na Jonathani marĩ ha? Nake mũtumia ũcio agĩcokia atĩrĩ, nĩmaringire rũĩ. Nacio njama icio ikĩmacaria ciamaga, igĩcoka Jerusalemu. Njama icio ciathiĩ, Ahimaazu na Jonathani makiuma gĩthima-inĩ kĩu, magĩthiĩ makĩmenyithia mũthamaki Daudi ũhoro ũcio, makĩmwĩra mĩbango yothe ĩrĩa Ahithofeli abangĩte ya kũmũkĩrĩra. Magĩcoka makĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩrai na ihenya mũringe rũĩ. Koguo mũthamaki Daudi na andũ ake othe makĩambĩrĩria kũringa rũĩ rwa Jorodani. Rũciinĩ gũkĩroka gũkĩa, nĩmaringĩte othe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ahithofeli onire atĩ mataro make matinarũmĩrĩrwo, agĩtandĩka ndigiri yake akĩinũka itũũra-inĩ rĩao. Thutha wa gũthondeka maũndũ ma mũciĩ wake akĩĩita, nake agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ ya mũciĩ wao. Hĩndĩ ĩyo Daudi agĩkorwo akinyĩte itũũra-inĩ rĩa Mahanaimu, nake Abisalomu na Isiraeli magĩkorwo makinyĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani. Abisalomu nĩatuĩte Amasa mũnene wa gwatha mbũtũ cia ita handũ-inĩ ha Joabu. Amasa arĩ mũrũ wa Jetheri ũrĩa warĩ Mũishumaeli. Nyina wa Amasa arĩ Abigaili mwarĩ wa Nahashu. Abigaili arĩ mwarĩ wa nyina na Zeruia nyina wa Joabu. Abisalomu na andũ ake mambire hema ciao bũrũri-inĩ wa Gileadi. Rĩrĩa Daudi akinyire Mahanaimu, agĩtũgwo nĩ Shobi mũrũ wa Nahashu ũrĩa woimĩte itũũra-inĩ rĩa Raba bũrũri-inĩ wa Amoni, na Makiru mũrũ wa Mieli ũrĩa woimĩte Lodebari, na Barizarai ũrĩa woimĩte Rogelimu bũrũri-inĩ wa Gileadi. Nao makĩmũtwarĩra mbakũri, nyũngũ, indo cia gũkomera, irio ciake we mwene na andũ ake. Irio icio ciarĩ ngano, mbarĩ, irio nduge na ngano hĩhie, mboco, minji, ũkĩ, thiagĩ, kĩrimũ na ng'ondu. Nĩmamenyete atĩ Daudi na andũ ake nĩmahũtĩte, makanyota ona makanoga me werũ-inĩ. Samueli 2:18. Abisalomu kũhotwo na kũũragwo. Nake mũthamaki Daudi agĩcokanĩrĩria andũ ake hamwe, akĩmabanga marĩ ikundi cia andũ 1000 na cia 100, na akĩheo gĩkundi mũnene wa gũgĩatha. Agĩcoka akĩgayania andũ acio ikundi 3 nene. Gĩkundi kĩa mbere agĩkĩiga rungu rwa watho wa Joabu, gĩa kerĩ rungu rwa watho wa Abishai mũrũ wa nyina na Joabu, na gĩa gatatũ rungu rwa watho wa Itai ũrĩa woimĩte Gathu. Mũthamaki agĩcoka akĩra andũ ake atĩrĩ, ona niĩ nĩngũthiĩ hamwe na inyuĩ. No makĩmũcokeria atĩrĩ, aca, ndũgũthiĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ ithuĩ tũngĩũra, ona kana nuthu ĩmwe itũ yũragwo, thũ icio itingĩona ũcio tarĩ ũndũ. No rĩrĩ, we wĩ bata gũkĩra andũ 10,000 aitũ. Tondũ ũcio nĩ wega ũkorwo no ũikare gũkũ itũũra-inĩ ũtũrehithagĩrie ũteithio. Mũthamaki agĩcokia atĩrĩ, ndirĩ ũndũ ndegete, ũguo moiga nĩguo gwĩka. Agĩcoka akĩrũgama mwena-inĩ wa kĩhingo, na andũ ake makiumagara magĩthiĩ marĩ ikundi cia 1000 na cia 100. Nake mũthamaki agĩatha Joabu, Abishai na Itai, akĩmera atĩrĩ, nĩ ũndũ wakwa mwene mũtigeke Abisalomu ũndũ ona ũmwe mũũru. Nacio thigari ciothe
ikĩigua Daudi igĩatha anene acio ũguo. Koguo ita cia Daudi ikiumagara igĩthiĩ werũ-inĩ ikĩhũrana na andũ a Isiraeli mũtitũ-inĩ wa Efiraimu. Nao andũ a Isiraeli makĩhotwo nĩ andũ a Daudi. Mũthenya ũcio nĩ mahũrirwo ũru mũno nĩ ũndũ thigari cia ngiri 20 nĩ cioragirwo nĩ thigari cia Daudi. Mbara gĩgĩtamba bũrũri-inĩ wothe, nao andũ aingĩ magĩkuĩra mũtitũ-inĩ gũkĩra arĩa moragirwo mbara-inĩ mũthenya ũcio. Na rĩrĩ, Abisalomu ahaicĩte nyũmbũ agĩtũngana hi na hi na andũ a Daudi. Rĩrĩa nyũmbũ ĩyo yageraga rungu rwa honge ndumanu cia mũtĩ mũnene wa mũgandi, njuĩrĩ ciake ikĩnyitwo nĩ honge cia mũgandi ũcio. Nyũmbũ ĩyo yamũkuĩte ĩgĩthiĩ na mbere ĩteng'erete, nake Abisalomu agĩtigwo acunjurĩte rĩera-inĩ. Mũndũ ũmwe wa andũ a Daudi akĩmuona, akĩmenyithia Joabu ũhoro ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, ndona Abisalomu acunjurĩte mũgandi-inĩ. Nake Joabu akĩũria mũndũ ũcio atĩrĩ, atĩ wamuona? Waga kũmũraga o hau nĩkĩ? Ũngĩaka ũguo nĩingĩakũhe icunjĩ 10 cia betha na mũcibi. No mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, ona ũngĩhe icunjĩ 1000 cia betha, ndingĩtambũrũkia guoko gwakwa njĩke mũrũ wa mũthamaki ũũru. Ithuothe nĩ tũiguire na matũ maitũ mũthamaki agĩgwatha we mwene. Abishai na Itai amwĩra atĩrĩ, tondũ wakwa niĩ mwene hatikagĩe mũndũ ona ũmwe wanyu ũngĩka Abisalomu ũndũ ona ũmwe mũũru. Ningĩ-rĩ, korwo nĩ ndagarara watho wa mũthamaki njũrage Abisalomu-rĩ, mũthamaki nĩangĩamenya ũhoro ũcio, na nĩgũkorwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atamenyaga. We nawe nĩ kwĩyeheria ũngĩyeheria ũndiganĩrie. Joabu akiuga atĩrĩ, ndigũtinda ndete thaa rĩngĩ nawe. Akĩoya matimũ matatũ akĩmaikia, magĩtheca Abisalomu gĩthũri arĩ o muoyo acunjurĩte o mũgandi-inĩ. Nacio thigari 10 cia Joabu ikĩrigicĩria Abisalomu ikĩmũhũra ikĩmũraga. Joabu agĩcoka agĩathana karumbeta kahuhwo ga kũrũgamia mbara, nao andũ ake makĩhũndũka magĩtiga gũteng'eria Isiraeli. Magĩcoka makĩoya kĩimba kĩa Abisalomu magĩgĩikia irima-inĩ inene rĩarĩ kũu mũtitũ-inĩ, na makĩrĩũmbĩrĩra mahiga maingĩ mũno. Nao Aisiraeli othe makĩũra, o mũndũ agĩthiĩ mũciĩ gwake. Na rĩrĩ, ihinda rĩrĩa Abisalomu arĩ muoyo nĩakĩire mũnara wa mahiga gĩtuamba-inĩ kĩa mũthamaki wa gũtũma atũũre aririkanagwo. Ekire ũguo nĩ ũndũ ndarĩ na mwana wa kahĩĩ wa gũtũũria mbeũ yake. Nake agĩkĩĩtania na mũnara ũcio, naguo wĩtagwo mũnara wa Abisalomu ona ũmũthĩ. Daudi kũmenyithio atĩ Abisalomu nĩakuĩte. Hĩndĩ ĩyo Ahimaazu mũrũ wa Zadoku akĩra Joabu atĩrĩ, reke ndeng'ere kũrĩ mũthamaki ngamũmenyithie ũhoro ũyũ mwega atĩ mwathani nĩamũhonoketie kuma kũrĩ thũ ciake. Nake Joabu akĩmwĩra atĩrĩ, aca, ndũgũtwara ũhoro ta ũcio ũmũthĩ, no wĩke ũguo mũthenya ũngĩ, no ti ũmũthĩ, nĩgũkorwo mũrũ wa mũthamaki nĩakuĩte. Agĩcoka akĩra ngombo yake ĩrĩa yarĩ Mũethiopia atĩrĩ, thiĩ ũkere mũthamaki ũrĩa wona. Ngombo ĩyo ĩkĩinamĩrĩra ĩnyihĩtie mbere ya Joabu, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ teng'erete. Ahimaazu akĩra Joabu o rĩngĩ atĩrĩ, o ũrĩa kũrĩhana, ndagũthaitha njĩtĩkĩria onaniĩ ndware ũhoro. Nake Joabu akĩmũria atĩrĩ, mũriũ ũrenda gwĩka ũguo nĩkĩ? Na gũtirĩ kĩndũ ũkũheo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũgũtwara? Nake Ahimaazu akiuga o rĩngĩ atĩrĩ, o ũrĩa kũrĩhana, no ndĩrenda gũthiĩ. Nake Joabu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ. Tondũ ũcio Ahimaazu agĩthiĩ atuĩkanĩirie gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani, na thutha wa ihinda inini akĩhĩtũka Mũethiopia ũrĩa. Na rĩrĩ, Daudi aikarĩte thĩ gatagatĩ ga kĩhingo kĩrĩa kĩarĩ na nja na kĩa na thĩinĩ gĩa itũũra. Mũndũ ũrĩa warangagĩra itũũra akĩhaica rũthingo igũrũ, akĩrũgama igũrũ wa kĩhingo kĩa na nja. Acũthĩrĩria akĩona mũndũ ateng'erete arĩ o wiki. Mũrangĩri ũcio agĩkĩanĩrĩra akĩĩra mũthamaki, nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, agĩkorwo e wiki-rĩ, no nginya akorwo ena ũhoro arehe. Nake mũndũ ũcio ateng'erete agĩkuhĩrĩria. Thutha wa ũguo
Mũrangĩri ũcio akĩona mũndũ ũngĩ ateng'erete arĩ o wiki, agĩgĩta mũndũ ũrĩa wahingũraga kĩhingo, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũrĩa mũndũ ũngĩ ũteng'erete arĩ o wiki. Nake mũthamaki agĩcokia atĩrĩ, onake no ũhoro arehe. Mũrangĩri akiuga atĩrĩ, nguona mũteng'erere wa mũndũ ũrĩa ũrĩ mbere ũhana ta wa Ahimaazu mũrũ wa Zadoku. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũndũ mwega na nĩ ũhoro mwega arehe. Ahimaazu akĩgeithia mũthamaki anĩrĩire, akĩgũithia thĩ mbere yake, akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai waku arogocwo, ũrĩa ũkũhete ũhotani igũrũ rĩa andũ arĩa maragũkĩrĩire we, mwathi wakwa mũthamaki. Nake mũthamaki akĩũria atĩrĩ, Abisalomu rĩ, arĩ oho na thayũ? Ahimaazu agĩcokia atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Joabu andũmire, niĩ ndungata yaku nyonire hena ngũĩ nene mũno, na ndinamenya yuma ya kĩ. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, rũgama o harĩa. Nake Ahimaazu agĩgĩthiĩ akĩrũgama ho. Hĩndĩ o ĩyo rĩ, mwethĩ ũrĩa agĩkinya, nake akĩĩra mũthamaki atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, ndĩna ũhoro mwega ndakũrehere. Ũmũthĩ rĩ, Mwathani nĩakũhete ũhotani igũrũ rĩa ũrĩa wothe maragũkĩrĩire. Mũthamaki agĩkĩũria atĩrĩ, Abisalomu rĩ, arĩ oho? O wega. Nayo ngombo ĩyo ĩgĩcokia atĩrĩ, thũ ciaku ciothe, mwathi wakwa mũthamaki, ona arĩa othe magũkagĩrĩra atĩ nĩguo magwĩke ũũru, makoretwo o ta ũrĩa mwanake ũcio maroekwo o ta ũrĩa mwanake ũcio ekĩtwo ũmũthĩ. Nake mũthamaki akĩmaka na akĩnyitwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, akĩambata agĩthiĩ rumu ĩrĩa yarĩ igũrũ wa kĩhingo kĩu, akĩrĩra. Rĩrĩa ambataga athire akĩrĩraga akiugaga atĩrĩ, ũi mũrũ wakwa ĩ, Abisalomu mũrũ wakwa ĩ, ũi Abisalomu mũrũ wakwa, narĩ korwo nĩ niĩ ndakua handũ haku, Abisalomu mũrũ wakwa, Abisalomu mũrũ wakwa. Samueli wa kerĩ 19. Joabu kũnegenia Daudi. Na rĩrĩ, Joabu akĩrwo atĩ mũthamaki Daudi nĩ kũrĩra arĩraga, ethikĩire nĩ ũndũ wa Abisalomu. Koguo gĩkeno kĩa ũhotani ũrĩa magĩte naguo mũthenya ũcio gĩkagarũrũka gĩgatuĩka kĩeha harĩ mbũtũ ciothe cia Daudi. Nĩ ũndũ nĩciaiguire atĩ mũthamaki nĩ arĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mũrũwe. Nao magĩcoka itũũra-inĩ rĩa Mahanaimu makungĩte ta ũrĩa thigari ikugaga nĩ ũndũ wa gũconoka nĩ kũũra kuma mbara-inĩ. Nake mũthamaki akĩhumbĩra ũthiũ wake, akĩrĩra akĩgirĩkaga akiugaga atĩrĩ, ũi mũrũ wakwa Abisalomu, Abisalomu mũrũ wakwa, ũi Abisalomu mũrũ wakwa. Joabu agĩgĩthiĩ nyũmba kwĩ mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ũconorithĩtie andũ aku, o arĩa marahonokirie muoyo waku, ona marahonokia mĩoyo ya ariũ na arĩa aku, atumia aku, ona ya atumia aku a kũigwo. Nĩ wonania atĩ we wendete thũ ciaku ũkĩra ũrĩa wendete arata aku. Ũmũthĩ nĩ waimbũra na ma atĩ njama ciaku ona thigari ciaku nĩ andũ matarĩ kĩene harĩ we. Nĩ ndona atĩ nĩ gũkena ũngĩrakena korwo Abisalomu arĩ muoyo ũmũthĩ, na ithuĩ tũkorwo tukuĩte. Rĩu ũkĩra ũthiĩ ũmĩrĩrie andũ aku, nĩ ũndũ nĩ ndehĩta na rĩĩtwa rĩa Mwathani atĩ ũngĩkorwo ndũgũthiĩ, hatirĩ ona ũmwe wao ũgakorwo arĩ mwena waku rũciũ rũcinĩ. Ũndũ ũcio ũgũkorwo wĩ mũũru gũkĩra ũũru ũngĩ o wothe wanagũkora ũtũũro-inĩ waku. Mũthamaki agĩũkĩra agĩthiĩ agĩikarĩra gĩtĩ hakuhĩ na kĩhingo gĩa itũũra. Andũ ake merwo atĩ mũthamaki kĩhingo-inĩ, makĩũngana othe harĩ we. Daudi gũcoka rĩngĩ Jerusalemu. Na rĩrĩ, Aisiraeli othe nĩ morĩte, o mũndũ agathiĩ gwake mũciĩ, nao andũ othe a mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli makĩambĩrĩria gũtetania, makiugaga atĩrĩ, mũthamaki Daudi nĩ atũhonokirie kuma kũrĩ thũ citũ, ona agĩtũhonokia kuma kũrĩ Afilisti, no rĩu nĩ orĩte akoima bũrũri witũ nĩ ũndũ wa Abisalomu. Twaitĩrĩirie Abisalomu maguta atuĩke mũthamaki witũ, no rĩu nĩ oragĩirwo mbara-inĩ. Koguo nĩkĩ gĩgũkĩgiria ũmwe agerie gũcokia mũthamaki Daudi? Na rĩrĩ, ũhoro ũrĩa wothe Aisiraeli maragia ũgĩkinyĩra mũthamaki Daudi. Koguo agĩkĩrekanĩria Zodoku na Abiatharu athĩnjĩri Ngai, makoria atongoria a Juda atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũtuĩke a mũico gũteithĩrĩria gũcokia mũthamaki gwake mũciĩ? Inyuĩ mũrĩ a rũruka rwakwa,
tũrĩa mũthimo mweki. Nĩkĩ gĩgũtũma mũtuĩke a mũthia a kũnjokia mũciĩ? Daudi agĩcoka akĩmera mere Amasa atĩrĩ, we wĩ wa rũruka rwakwa, kumagia ũmũthĩ nĩndagũtua mũnene wa mbũtũ ciakwa cia ita ithenya rĩa Joabu. Ngai aronjũraga ingĩaga kũhingia ũguo. Ciugo icio cia Daudi igĩkenia andũ othe a Juda, nao makĩmũtũmanĩra acoke hamwe na njama ciake ciothe. Mũthamaki arĩ njĩra agĩcoka agĩtũngwo nĩ andũ a Juda rũĩ-inĩ rwa Jorodani, mokĩte Giligali nĩguo mamũringie rũĩ-inĩ rũu. Hĩndĩ ĩyo Shimei mũrũ wa Gera Mũbenjamini ũrĩa woimĩte itũũra rĩa Bohalimu, onake agĩikũrũka na ihenya rũĩ-inĩ rwa Jorodani agatũnge mũthamaki Daudi. Shimei arĩ na andũ 1,000 a mũhĩrĩga wa Benjamini. Onake Ziba ndungata ĩrĩa ya mũciĩ wa Saũlũ agĩũka na ariũ ake 15 na ndungata ciake 20, magĩikũrũka magĩkinya Jorodani mũthamaki atanakinya. Makĩringa rũĩ rwa Jorodani nĩguo maringie andũ a nyũmba ya mũthamaki, no meke ũrĩa wothe mũthamaki angĩonire kwagĩrĩire. Daudi kũrekera Shimei. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki eharagĩria kũringa rũĩ, Shimei akĩgũithia thĩ mbere yake akiuga atĩrĩ, mwathi wakwa, ndũkaririkane ũũru ũrĩa ndekire mũthenya ũrĩa woimaga Jerusalemu. Ndũkaige ũndũ ũcio ngoro-inĩ yaku, kana wĩcirie ũhoro waguo ona atĩa. Mwathi wakwa, nĩnjũĩ atĩ nĩnjĩhĩtie, na nĩkĩo ndĩ wa mbere gũka ũmũthĩ mbere ya andũ arĩa angĩ othe a mĩhĩrĩga ya na rũgongo nĩguo gũthagane, we mwathi wakwa mũthamaki. No rĩrĩ, Abishai mũrũ wa Zeruia akiuga atĩrĩ, Shimei agĩrĩirwo nĩ kũũragwo nĩ ũndũ nĩarumire ũrĩa mwathani aitĩrĩirie maguta. Na rĩrĩ, Abishai mũrũ wa Zeruia akiuga atĩrĩ, Shimei agĩrĩirwo nĩ kũũragwo nĩ ũndũ nĩarumire ũrĩa mwathani aitĩrĩirie maguta atuĩke mũthamaki. No Daudi akĩra Abishai na mũrũ wa nyina Joabu atĩrĩ, no wamũũria mũheane woni wanyu, mũrenda gũthĩnia nĩkĩ? Nĩ niĩ ndĩrathamakĩra Isiraeli na gũtirĩ Mũisiraeli ona ũmwe ũkũũragwo ũmũthĩ. Mũthamaki agĩkĩra Shimei atĩrĩ, ndehĩte na ma atĩ ndũkũũragwo. Daudi kũrekera Mefiboshethu. Na rĩrĩ, Mefiboshethu mũcũkũrũ wa Saũlũ onake agĩikũrũka agatũnge mũthamaki. Ndethambĩte magũrũ kana akenja nderu, ona kana akahũra nguo ciake, kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki oimire Jerusalemu nginyagia rĩrĩa acokire ahotanĩte. Mefiboshethu oima Jerusalemu athiĩ agatũnge mũthamaki. Macemania mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, Mefiboshethu, wagire gũthiĩ na niĩ nĩkĩ? Nake agĩcokia atĩrĩ, o ta ũrĩa we ũĩ mwathi wakwa, niĩ ndĩ kĩonje. Nĩndeharĩirie, nĩnderĩte ndungata yakwa ĩndandĩkĩre ndigiri yakwa nĩguo ndwarane nawe, no ĩkĩhenia. Agĩtũma nyonekane ndĩ mũũru maitho-inĩ maku, mwathi wakwa. No rĩrĩ, we ũhana ta mũraika wa Ngai, koguo ĩka ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Tondũ ũcio we mwathi wakwa mũthamaki, wagĩrĩirwo nĩ kũũraga andũ othe a mũciĩ wa baba. Ona kũhana ũguo nĩwanjĩtĩkĩririe ndĩage irio metha-inĩ yaku. Gũkĩrĩ ũguo rĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra ũnjĩke ũndũ ũngĩ ona atĩa, mwathi wakwa. Mũthamaki akĩmũcokeria atĩrĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩyarĩrĩria rĩngĩ. Nĩndĩkĩtie gũtua atĩ we na Ziba nĩmũkũgayana indo cia Saũlũ. Mefiboshethu agĩcokia atĩrĩ, reke Ziba oe ciothe, niĩ mwathi wakwa nĩnjiganĩire nĩ ũndũ nĩwacoka mũciĩ na thayũ. Daudi gũcokeria Barizilai ngatho. Na rĩrĩ, Barizilai ũrĩa Mũgileadi onake nĩaikũrũkire kuma Rogelimu nĩguo agatũnge mũthamaki akĩringa Jorodani. Barizilai arĩ mũthuri mũkũrũ mũno wa mĩaka 80, arĩ mũtongu mũno na nĩwe waheaga mũthamaki irio hĩndĩ ĩrĩa aikarĩte Mahanaimu. Mũthamaki akĩra Barizilai atĩrĩ, ũka tũthiĩ nawe Jerusalemu, na hĩndĩ ĩrĩ kũheaga kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga. No Barizilai akĩmũcokeria atĩrĩ, ngũgĩthiĩ nawe atĩa Jerusalemu, mwathi wakwa, na matukũ makwa ma gũtũũra muoyo nĩ manini. Rĩu ndĩ na mĩaka 80 na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngenagia. Ndingĩhota gũcama kĩrĩa ndĩrarĩa kana nganyua. Ningĩ rĩ, ndingĩhota kũigua mĩgambo ya ini. Tondũ ũcio mwathi wakwa, gũkorwo ndĩ o mũrigo harĩ we.
ndiagĩrĩirwo nĩ gũcokerio ngatho nene ũguo. Niĩ-rĩ, no gũkumagaria ũringe Jorodani, ũcoke ũnjĩtĩkĩrie njoke mũciĩ ngakuĩre hakuhĩ na mbĩrĩra cia aciari akwa. Mũriũ wakwa Kĩmahamu nĩwe ũyũ, muoyo ũthiĩ nake, mwathi wakwa, ũgakĩmwĩke ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Nake mũthamaki agĩcokia atĩrĩ, nĩngũthiĩ nake ngamwĩke ũrĩa wothe ũkwenda, nawe nĩngũkũhingĩria ũrĩa wothe ũkũnjũria. Daudi na andũ ake othe magĩkĩringa Jorodani, nake mũthamaki akĩmumunya Barizilai na akĩmũrathima, nake Barizilai agĩcoka gwake mũciĩ. Juda na Isiraeli ũkararanĩria mũthamaki. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki aringire rũĩ oimagarĩtio nĩ andũ othe a Juda na nuthu ya andũ a Isiraeli, agĩthiĩ Giligali na agĩthiĩ na Kĩmahamu. Hĩndĩ ĩyo andũ othe a Isiraeli magĩthiĩ he mũthamaki makĩmũria atĩrĩ, mũthamaki, nĩkĩ kĩratũmire ariũ a ithe witũ andũ a Juda meciria atĩ mararĩ na kĩhoto gĩa gũkuoya makumagarie we mwene, mũciĩ waku na andũ aku makũringie Jorodani? Nao andũ a Juda magĩcokia atĩrĩ, tũrekire ũguo nĩ gũkorwo mũthamaki nĩ wa nyũmba itũ. Mũrakĩrakario nĩ ũndũ ũcio nĩkĩ? Mũthamaki ndatũhete kĩndũ onakĩ, ona kana agatũgũrĩra irio. Nao andũ a Isiraeli magĩcokeria andũ a Juda atĩrĩ, ithuĩ no twĩtĩe maita 10 kũmũkĩra igũrũ rĩa mũthamaki Daudi, ona angĩkorwo nĩ ũmwe wanyu. Nĩkĩ kĩragĩtũmire mũtũnyarare? Mũtikariganĩrwo atĩ ithuĩ twarĩ a mbere kwarĩrĩria ũhoro wa gũcokia mũthamaki. No rĩrĩ, mĩario ya andũ a Juda yarĩ na ũũru mũingĩ gũkĩra ya andũ a Isiraeli. Samueli 2:20. Sheba gũkĩrĩra Daudi. Na rĩrĩ, kũu Giligali kwarĩ mũndũ wa mwaganu wetagwo Sheba mũrũ wa Bikiri wa mũhĩrĩga wa Benjamini. Nake akĩhuha karumbeta akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ithuĩ tũtikwenda ũhoro wa Daudi, tũtikũmũrũmĩrĩra. Andũ aya a Isiraeli nĩtwĩinũkĩrei o mũndũ gwake. Tondũ ũcio Aisiraeli magĩtiganĩria Daudi makĩrũmĩrĩra Sheba. No andũ a Juda kuma Jorodani nginya Jerusalemu magĩthiĩ na mbere gwathĩkĩra Daudi. Rĩrĩa Daudi akinyire gwake mũciĩ Jerusalemu, akĩoya atumia arĩa 10 a kũigwo atigĩte maikarage mũciĩ, akĩmahingĩrithia handũ nyũmba-inĩ maikarage marangĩirwo, agĩathana atĩ maheagwo irio cia kũmaigana, no ndacokire gũkoma nao. Magĩgĩtũũra ta marĩ atumia a ndigwa, mahingĩirwo o nginya hĩndĩ ĩrĩa makuire. Mũthamaki agĩcoka akĩĩra Amasa atĩrĩ, ndakũhe mĩthenya 3 ũkorwo ũcokanĩrĩirie andũ othe a Juda, nawe mwene ũkorwo ho. Tondũ ũcio Amasa agĩthiĩ kũmeta, no ndaigana gũcoka ihinda-inĩ rĩrĩa mũthamaki atuĩte. Koguo mũthamaki akĩĩra Abishai atĩrĩ, Sheba mũrũ wa Bikiri nĩegũtũthĩnia makĩria ma ũrĩa tũrathĩnirio nĩ Abisalomu. Tondũ ũcio oya ndungata ciakwa ũmũrũmĩrĩre na ihenya atanegwatĩra matũũra marĩa mairigĩirwo na thingo cia hinya orĩo biũ. Koguo andũ a Joabu, thigari iria ciarangagĩra mũthamaki, ona thigari iria ingĩ ciothe makiuma Jerusalemu me hamwe na Abishai nĩguo marũmĩrĩre Sheba. Rĩrĩa makinyire ihiga-inĩ rĩrĩa inene rĩa Gibeoni, Amasa agĩũka kũmatũnga. Joabu ehumbĩte nguo cia mbaara na akeoha igũrũ wacio rũhiũ rwa njora. Rĩrĩa athiaga rũhiũ rũu rũkĩgwa thĩ, Joabu agĩkĩũria Amasa atĩrĩ, wĩ mũhoro mũrata? Agĩcoka akĩmũnyita nderu na guoko kwa ũrĩo nĩguo amũmumunye. No Amasa ndaigana kuona rũhiũ rũu Joabu anyitĩte na guoko gwake kwa ũmotho. Joabu agĩkĩmũtheca nda, mara make magĩitĩka thĩ, agĩkua ona atathecetwo rĩngĩ nĩ Joabu. Joabu na mũrũ wa nyina Abishai magĩcoka makĩrũmĩrĩra Sheba na ihenya. Ũmwe wa andũ a Joabu akĩrũgama hakuhĩ na kĩimba kĩa Amasa akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩ mwana wa Joabu na Daudi nĩarũmĩrĩre Joabu. Kĩimba kĩa Amasa kĩaiyũrĩte thakame na gĩakomete gatagatĩ ka barabara. Rĩrĩa mwanake ũcio watigirwo nĩ Joabu onire atĩ andũ othe arĩa mageragĩra handũ hau nĩmarũgamaga, agĩkururia kĩimba kĩu kuma barabara, agĩkĩiga handũ gĩthaka-inĩ
agicoka agĩkĩhumbĩra na nguo. Thutha wa Ibuku kweherio hau barabara, andũ othe makĩrũmĩrĩra Joabu nĩguo magateng'erie Sheba mũrũ wa Bikiri. Nake Sheba agĩtuĩkanĩria bũrũri wothe wa mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli, agĩkinya itũũra rĩa Beli-Bethi Maka. Na andũ othe a mbarĩ ya Bikiri makĩũngana hamwe makĩrũmanĩrĩra nake itũũra-inĩ. Na andũ a Joabu makĩigua atĩ Sheba arĩ itũũra-inĩ rĩu, magĩthiĩ makĩrĩthiũrũrũkĩria, magĩcoka magĩita ihumbu cia tĩĩri ciriganĩtie na rũthingo rwa itũũra. Ningĩ makĩambĩrĩria kwenja na thĩ wa rũthingo rũu nĩguo rũgwe. Itũũra rĩu nĩ kwarĩ na mũndũ wanja mũũgĩ, nake akĩanĩrĩra kuma rũthingo-inĩ igũrũ akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩria, ndamũthaitha, ta thikĩrĩriai, ĩrai Joabu oke haha tondũ nĩndĩrenda kwaria nake. Joabu agĩgĩthiĩ hakuhĩ, nake mũndũ wanja ũcio akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe Joabu? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ. Mũndũ wanja ũcio akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩria mwathi wakwa. Nake Joabu agĩcokia atĩrĩ, nĩthikĩrĩirie. Mũndũ wanja ũcio akiuga atĩrĩ, tene kweragwo atĩrĩ, thiĩ ũkahoe kĩrĩra itũũra-inĩ rĩa Beli. Na ũguo nĩguo andũ mekaga. Ithuĩ-rĩ, tũrĩ andũ mendete thayũ na ehokeku thĩinĩ wa Isiraeli. Ũrenda kũnina itũũra rĩrĩa rĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩkĩ kĩratũma wende gũthũkia kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ kĩa Mwathani? Nake Joabu agĩcokia atĩrĩ, kũroga gũtuĩka ũguo, niĩ ndingĩthũkia kana nine itũũra rĩanyu. Ũcio tiguo mũbango witũ. Nĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Sheba mũrũ wa Bikiri wa kuma bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma wa Iburahĩmu wambĩrĩirie gũũkĩrĩra mũthamaki Daudi. Mũneanei arĩ o we wiki, na nĩngwehera itũũra-inĩ rĩrĩ. Nake mũndũ wanja ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, nĩtũgũgũikĩria mũtwe wake na kũu mwena ũcio ũngĩ wa rũthingo. Mũndũ wanja ũcio agĩgĩthiĩ kũrĩ andũ othe a itũũra rĩu ena mũbango ũcio wake wa ũũgĩ. Nao magĩgĩtinia Sheba mũtwe makĩwĩikĩria Joabu na kũu mwena ũrĩa ũngĩ wa rũthingo. Nake Joabu akĩhuha karumbeta nĩguo amenyithie andũ ake moime itũũra-inĩ rĩu. Nao magĩkĩinũka o mũndũ gwake mũciĩ. Nake Joabu agĩcoka Jerusalemu kũrĩ mũthamaki. Njama cia Daudi. Na rĩrĩ, Joabu nĩwe warĩ mũnene wa mbũtũ ciothe cia ita cia Isiraeli, na Benaia mũrũ wa Jehoiadia arĩ mũnene wa thigari iria ciarangagĩra Daudi. Adoranimu nĩwe warĩ mũnene wa kũrutithia mawĩra ma hinya, nake Jehoshafatu mũrũ wa Ahiludi nĩwe warĩ mũnene wa kũiga rekondi, nake Sheva nĩwe warĩ karani ka igoti, na Zadoku na Abiatharu marĩ athĩnjĩri Ngai. Onake Ira ũrĩa woimĩte itũũra-inĩ rĩa Jairũ arĩ ũmwe wa athĩnjĩri Ngai a Daudi. Samueli 2:21. Njiaro cia Saũlũ kũũragwo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ya Daudi athamakaga gũkĩgĩa na ng'aragu nene ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Tondũ ũcio Daudi akĩũria Mwathani gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩ, Saũlũ na mũciĩ wake nĩo matũmĩte ũndũ ũcio wonekane nĩ ũndũ wa kũũragana na nĩ ũndũ wa ũrĩa oragire Agibeoni. Na rĩrĩ, Agibeoni matiarĩ Aisiraeli, marĩ matigari ma Amori, na Isiraeli nĩmehĩtĩte kũmagitĩra. No Saũlũ nĩageretie kũmanina nĩ ũndũ wa ũrĩa endete gũteithia andũ a Isiraeli na Juda. Koguo Daudi agĩgĩta Agibeoni akĩmoria atĩrĩ, mũkwenda ndĩmwĩkĩre atĩa? Ndĩrenda kũmũrĩhĩria ũũru ũrĩa mwekirwo, nĩguo na inyuĩ mũrathime andũ a Mwathani. Nao magĩcokia atĩrĩ, thĩna witũ na Saũlũ na mũciĩ wake ndũngĩninwo na betha kana thahabu. Ningĩ ithuĩ tũtingĩenda kũũraga Mũisiraeli ona ũmwe. Nake Daudi akĩũria atĩrĩ, rĩu-rĩ, mũgwĩciria njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩkĩra atĩa? Nao magĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, Saũlũ akĩũraga andũ aitũ, endaga gũtũnina gũtigatigare mũndũ ona ũmwe bũrũri-inĩ wothe wa Isiraeli. Koguo tũnengere ariũ 7 thĩinĩ wa ariũ ake, tũkamacurie mĩtĩ igũrũ mbere ya Mwathani kũu Gibea, itũũra rĩa Saũlũ mũthamaki ũrĩa wathurĩtwo nĩ Mwathani. Nake mũthamaki agĩcokia atĩrĩ, nĩngũmaneana kũrĩ inyuĩ. No rĩrĩ, Daudi akĩhonokia Mefibosethu mũrũ wa Jonathani na mũcũkũrũ wa Saũlũ nĩ ũndũ wa ũrĩa we na Jonathani meranĩire makĩhĩtaga na rĩĩtwa rĩa Mwathani. No nĩoire Arimoni na Mefibosethu ariũ erĩ arĩa Rizipa mwarĩ wa Aia aciarĩire Saũlũ, na akĩoya ariũ 5 arĩa Merabu mwarĩ wa Saũlũ
aciarĩire Adirei mũrũ wa Berizalia mũrũ wa Berizalai ũrĩa woimĩte Mehora. Daudi akĩmaneana kũrĩ Agibeoni, nao makĩmacuria mũtĩ igũrũ handũ kĩrĩma-inĩ mbere ya Mwathani, na othe mũgwanja magĩkua ihinda rĩmwe. Moragirwo rĩrĩa mbaarĩ yambagĩrĩria kũgethwo. Nake Rizipa mwarĩ wa Aia, ũrĩa warĩ mũtumia wa kũigwo wa Saũlũ, akĩyakĩra gĩthũnũ kĩa makũnia ihiga igũrũ harĩa ciimba icio ciarĩ. Agĩikara ho kuma rĩrĩa magetha maambĩrĩirie o nginya rĩrĩa mbura yaringire. Nake ndaigana gwĩtĩkĩria nyoni ihutie ciimba icio mũthenya, ona kana nyamũ cia gĩthaka icihutie ũtukũ. Rĩrĩa Daudi amenyithirio ũrĩa Rizipa ekĩte, agĩthiĩ akĩoithia mahĩndĩ ma Saũlũ na ma mũrũwe Jonathani kuma kũrĩ andũ a Jabeshi bũrũri-inĩ wa Gileadi. Andũ a Gileadi maiyĩte ciimba ciao kuma itũũra-inĩ rĩa Bethi-Shani gatagatĩ kũrĩa Afilisti mamacurĩtie mũtĩ igũrũ mũthenya ũrĩa mamoragĩire kĩrĩma-inĩ kĩa Giliboa. Daudi agĩkĩoithia mahĩndĩ ma Saũlũ na Jonathani na mahĩndĩ ma andũ arĩa mũgwanja macurĩtio mũtĩ igũrũ, nao magĩgĩthika mahĩndĩ ma Saũlũ na ma Jonathani mbĩrĩra-inĩ ya Kishu ithe wa Saũlũ ĩrĩa yarĩ Zera bũrũri-inĩ wa Benjamini. Magĩcoka magĩĩka ũrĩa wothe mũthamaki amathĩte meke. Thutha ũcio Ngai agĩcokia mahoya marĩa mahoete nĩ ũndũ wa bũrũri wao. Mbara gatagatĩ ka Isiraeli na Afilisti. Ningĩ gũkiumĩra mbara ĩngĩ gatagatĩ-inĩ ka Afilisti na Isiraeli. Nake Daudi na andũ ake magĩikũrũka makĩhũrana na Afilisti, nake Daudi akĩnoga mũno. Kĩmũndũ kĩmwe kĩnene gĩetagwo Ishibebenobu gĩakuĩte itimũ rĩa gĩcango rĩa ũritũ wa kiro 3.5 na gĩkeoha rũhiũ rwerũ rwa njora gĩgĩciria no kĩũrage Daudi. No rĩrĩ, Abishai mũrũ wa Zeruia nĩguo ateithie Daudi, agĩgĩtharĩkĩra kĩmũfilisti kĩu kĩnene agĩkĩũraga. Hĩndĩ ĩyo andũ a Daudi makĩmwĩra na mwĩhĩtwa atĩrĩ, ndũgũcoka gũthiĩ na ithuĩ mbara-inĩ, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Isiraeli, na tũtingĩenda kũũrwo nĩwe. Thutha ũcio gũkĩgĩa mbara ingĩ na Afilisti kũu Gobu, na mbara-inĩ ĩyo Sibekai woimĩte Husha akĩũraga kĩmũndũ kĩngĩ kĩnene gĩetagwo Safu. Ningĩ gũkĩgĩa na mbara o rĩngĩ kũu Gobu gatagatĩ-inĩ ka Isiraeli na Afilisti, nake Elihanani mũrũ wa Jairũ woimĩte Bethilehemu akĩũraga kĩmũndũ kĩngĩ kĩnene gĩetagwo Goliathũ kĩoimĩte Gathu. Mũtĩ wa itimũ rĩakĩo warĩ mũtungu o ta rũbaũ rũrĩa rũkoragwo macini-inĩ ya gũtuma nguo. O rĩngĩ gũkĩgĩa na mbara ĩngĩ kũu Gathu, nakuo kwarĩ na kĩmũndũ kĩmwe kĩnene mũno kĩarĩ na ciara 6 o guoko na ciara 6 o kũgũrũ. Nakĩo kĩmũndũ kĩu gĩkĩũgita Isiraeli, nake Jonathani mũrũ wa Shama ũrĩa warĩ mũrũ wa nyina na Daudi agĩkĩũraga. Imũndũ icio 4 ciarĩ njiarwa cia imũndũ iria nene ciatũũraga Gathu, nacio cioragirwo nĩ Daudi na andũ ake. Samueli wa kerĩ 22. Rwĩmbo rwa Daudi rwa ũhotani. Daudi agĩkĩinĩra Mwathani rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani amũhonokirie kuma moko-inĩ ma Saũlũ na thũ iria ingĩ. Mwathani nĩwe mũmenyereri, nĩwe handũ hakwa hakĩtwo na rũthingo rwa hinya ha kwĩhitha, na nowe mũngũũri. Ngai wakwa-rĩ, nĩwe mũmenyereri, na harĩ we ndingĩona ũgwati. Nĩwe ngo yakwa, nĩwe ũngitagĩra na akanjikaria na thayũ. Nĩwe mũhonokia wakwa, na nĩwe ũngitagĩra na akahonokia haro-inĩ. Ngayagĩra Mwathani, nake akahonokia kuma harĩ thũ ciakwa. Mwathani arogocwo. Ndathaĩtwo na mĩnyororo ya gĩkuũ, na ngakorererwo nĩ mũiyũro wa wanangi. Mĩnyororo yakwa rĩa kuũ nĩyo yathiũrũrĩirio nayo, mĩtego ya gĩkuũ ĩgathagathagwo ĩnyite. Ndĩ mĩnyamaro-inĩ ĩyo ngĩkaĩra Mwathani, ngĩkaĩra Ngai wakwa andeithie, nake akĩigua mũgambo wakwa arĩ o hekarũ-inĩ yake. Kĩrĩro gĩakwa gĩgĩkinya matu-inĩ make. Hĩndĩ ĩyo thĩ ĩkĩinaina na ĩgĩthingitha, nacio itina cia matu-inĩ ikĩinaina ona igĩthingitha, nĩ ũndũ Ngai arĩ mũrakaru. Maniũrũ make makiuma ndogo ĩkĩambata na igũrũ, naguo mwaki wa kũninana ona makara marĩrĩmbũkaga ikiuma kanua-inĩ gake. Akĩhingũrania igũrũ
agĩikũrũka thĩ arangĩte itu rĩtumanu, athiaga ombũkĩte akuĩtwo nĩ kĩũmbe kĩrĩ mathagu, agĩgĩthiĩ arĩ mathagu-inĩ ma rũhuho, ehumbĩire na nduma na agathiũrũrũkĩrio nĩ matu tungaĩire mbura. Makara makanaga makĩrĩrĩmbũkaga moimĩte ũkengi-inĩ ũrĩa warĩ mbere yake. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩruruma ekũu igũrũ, naguo mũgambo wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno ũkĩiguo, nake agĩikia mĩguĩ yake, akĩhurunjania thũ ciake na agĩcingatithia na heni. Hĩndĩ ĩyo kũndũ kũrĩa kwĩna thĩ wa iria rĩrĩa inene gũkĩonekana, nacio itina cia thĩ ikĩhumbũranio. Rĩrĩa Mwathani arũithirie thũ ciake na agĩcigũthũkĩra na marakara, Mwathani arĩ igũrũ agĩtambũrũkia guoko akĩnyita, akĩnduta ndĩa-inĩ ĩyo ndiku, agĩkĩhonokia kuma moko-inĩ ma thũ ciakwa iria ciangĩrĩtie hinya, ona akĩhonokia kuma harĩ arĩa mathũire, nĩgũkorwo nĩ mangĩrĩtie hinya mũno. Manjũkĩrĩire rĩrĩa ndarĩ mathĩna-inĩ, no Mwathani akĩmenyerera. Mwathani agĩkĩnyumĩrĩria kũndũ gũtarĩ na mogwati, agĩkĩhonokia nĩ ũndũ nĩakenetio nĩ niĩ. Mwathani akĩndĩha kũringana na ũthingu wakwa, akĩndĩha kĩndũ na kĩngĩ nĩ ũndũ moko makwa matiekĩte ũũru, ona nĩ ũndũ ndiagĩte kũrũmĩrĩra njĩra cia Mwathani, kana ngahutatĩra Ngai wakwa nĩguo njĩke maũndũ moru. Nĩndahingĩtie ũrĩa mawatho make mothe moigĩte, na ngathĩkĩra maathani make. Ndiarĩ na mahĩtia mbere ya Mwathani, na nĩndemenyagĩrĩra ndikahĩtie. Tondũ ũcio Mwathani nĩandĩhĩte kũringana na ũthingu wakwa, nĩ ũndũ niĩ ndiĩkĩte ũũru. We Mwathani wĩ mwĩhokeku kũrĩ arĩa makwĩhokete, na wĩ mũkinyanĩru kũrĩ arĩa akinyanĩru. Wĩ mũtheru harĩ arĩa maikaraga metheretie, na harĩ arĩa mekaga ũũru ũmekaga kũringana na ciĩko ciao. We-rĩ, nĩwe ũhonokagia andũ arĩa enyihia, no arĩa etĩĩi nĩũmaconorithagia. Nĩwe Mwathani ũtũmaga tawa wakwa wakane wega, ũgakĩnjehereria nduma yakwa, we Ngai wakwa. Nĩwe ũheaga hinya wa kũhehenja mbũtũ cia thũ ciakwa, ona ũkahotithia kũrũga thingo ciacio cia hinya cia kwĩgitĩra. Ĩĩ Ngai ũyũ njĩra ciake ti nginyanĩru, ciĩranĩro ciake ti cia kwĩhokwo. Nĩwe ngo ya arĩa othe moragĩra harĩ we amagitagĩre. Mwathani wiki nowe Ngai, Ngai wiki nĩwe mũtũgitĩri. Ngai ũyũ nĩwe kĩĩgitio gĩakwa kĩrĩa kĩrũmu mũno. Ningĩ nĩwe ũtũmaga njage gũtũngana na ũgwati njĩra-inĩ ciakwa. Nĩwe ũhotithagia gũteng'era itegũtindĩrũka o ta thwariga ya mũgoma, ngorĩra irĩma-inĩ igũrũ kũrĩa itangĩona ũgwati. Nĩwe ũndutaga ũrĩa mbara ĩrũagwo, o nginya ngahota kũhũthĩra ũta ũrĩa wĩna hinya mũno. Mwathani nĩwe ũmenyagĩrĩra ona akahonokia. Ũteithio waku nĩguo ũndũgĩrĩtie. Nĩwe ũheaga kũndũ kwariĩ gwa kũũrĩra. Magũrũ makwa matirĩ matirũka. Thũ ciakwa ndeng'eranagia nacio ngaciananga. Ndihũndũkaga o nginya rĩrĩa ndĩrĩrĩkia gũcinina. Ndĩcigũithagia ikagwa thĩ, na itingĩhota gũcoka gũũkĩra. Ikagwa na ngara o magũrũ-inĩ makwa. Nĩ ũndũ we Mwathani nĩ ũheaga hinya wa kũrũa mbara, ona ũkahotithia gũtooria thũ ciakwa. Nĩ ũtũmaga thũ ciakwa injũrĩre. Arĩa nao mathũire nĩndĩmaninaga. Macaragia ũteithio no mationaga wa kũmahonokia. Makayagĩra Mwathani, no we ndũmetĩkaga. Na niĩ ngakĩmathĩa makahinya o ta rũkũngũ, ngamarangĩrĩria o ta ndoro ya njĩra-inĩ. Nĩwe wahonokirie kuma harĩ andũ arĩa mang'eng'anaga na niĩ, na ũgĩtũma njathage ndũrĩrĩ. Rĩu andũ itamenyete nĩmatuĩkĩte ndungata ciakwa. Andũ a kuma mabũrũri mangĩ mokaga mbere yakwa makĩinamagĩrĩra, maiguaga ngumo yakwa makanjathĩkĩra. Makuaga ngoro magoka makĩinainaga, moimĩte matũũra-inĩ mao marĩa mairigĩre na thingo cia hinya. Mwathani e muoyo, arogocwo o we mũngitĩri. Ngai ũrĩa ũhonokagia arotũgĩrio. Nĩwe Ngai ũrĩa ũhonokagia arotũgĩrio. Nĩwe Ngai ũrĩa ũndĩhagĩria harĩ thũ ciakwa, na agatooria ndũrĩrĩ agaciiga rungu rwakwa. Nĩwe ũndutaga moko-inĩ ma thũ ciakwa, akanyambararia igũrũ wa arĩa
manjũkagĩrĩra. Nĩwe ũmenyagĩrĩra kuma harĩ andũ arĩa mahũthagĩra hinya. Tondũ ũcio nĩngũkũgoca we Mwathani gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ, ona ngumie rĩtwa rĩaku na nyĩmbo. Nĩũhete mũthamaki waku ũhotani mũnene, na ũgatuga ũrĩa waku ũitĩrĩirie maguta, ũkamũthura, o we Daudi na njiarwa ciake nginya tene na tene. Samueli wa kerĩ 23. Ciugo cia mũthia cia Daudi. Daudi mũrũ wa Jesii arĩ mũndũ ũrĩa Ngai atũgĩrĩtie mũno. Ningĩ nĩwe Ngai wa Jakubu aitĩrĩirie maguta, akĩmwamũra atuĩke mũthamaki. Na nowe watungĩire Isiraeli nyĩmbo cia thaburi njega mũno. Ici nĩcio ciugo cia mũthia cia Daudi. Roho wa Mwathani araria na ũndũ wakwa, ndũmĩrĩri yake ĩ kanua-inĩ gakwa. Ngai wa Isiraeli nĩarĩtie. Mũgitĩri wa Isiraeli anjĩrire atĩrĩ, mũthamaki ũrĩa wathanaga na kĩhoto, agathanaga o atĩĩte Ngai-rĩ, ahana o ta ũtheri wa riũa ũrĩa ũtheraga rũcinĩ tene rĩrĩa gũtarĩ na matu. Ahana o ta ũtheri wa riũa ũrĩa ũtũmaga nyeki ĩmere mbura yaringa. Ũguo nĩguo Ngai akarathima njiarwa ciakwa, nĩgũkorwo nĩarĩkanĩire na niĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene, nakĩo nĩ kĩrũmu ũndũ gĩtangĩgarũrũka. Ũndũ ũcio noguo wiki ndĩrirĩirie, nĩguo gatuĩka ũtoorania wakwa, na ti-itherũ Ngai nĩagatũma ũndũ ũcio ũhinge. No rĩrĩ, andũ arĩa matatĩĩte Ngai mahana o ta mĩigua ĩrĩa ĩteagwo, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩnyita na moko matheri. Mũndũ akĩmĩhutia no nginya ahũthĩre itimũ kana kĩndũ gĩthondeketwo na cuma, na mĩigua ĩyo no mũhaka ĩcinwo na mwaki o biũ. Thigari cia Daudi iria ciarĩ igweta. Maya nĩmo marĩtwa ma thigari cia Daudi iria ciarĩ igweta. Wa mbere arĩ Josheb-Bashebethu wa kuma Takemoni. Nĩwe warĩ mũnene wa anene arĩa angĩ a mbũtũ cia ita moĩkaine ta njamba ithatũ. Ahũranire na andũ 800 akĩmoraga othe na itimũ rĩake mbara-inĩ o ĩmwe. Njamba ya kerĩ thĩinĩ wa njamba icio ithatũ arĩ Eliazaru mũrũ wa Dodo wa mbarĩ ya Ahohi. Hĩndĩ ĩmwe we na Daudi nĩmathoririe Afilisti monganĩte marũe na Isiraeli. No rĩrĩ, Isiraeli makĩambĩrĩria kũũra nĩ guoya. Nowe akĩrũgama na Afilisti akĩhũrana nao o nginya guoko gwake gũkĩnoga, ũguo atĩ ndangĩahotire kũrekia rũhiũ rwa njora rũrĩa anyitĩte na guoko. Nake Mwathani agĩtũma ũhotani mũnene woneke mũthenya ũcio. Mbara yarĩkia gũthira, Aisiraeli magĩcoka harĩa Eliazaru arĩ, o kuoya indo iria ciarĩ na thigari iria cioragĩtwo. Wa gatatũ thĩinĩ wa njamba icio ithatũ arĩ Shama mũrũ wa Ngai wa kuma Harari. Afilisti monganĩte Lehi kũrĩa kwarĩ na mũgũnda waiyũrĩte ndengũ, nao Aisiraeli makĩũrĩra Afilisti nĩ guoya. No Shama akĩrũgama mũgũnda-inĩ ũcio akĩũgitĩra na akĩũraga Afilisti acio. Mwathani agĩtũma ũhotani mũnene wonekane mũthenya ũcio. Na rĩrĩ, magetha me hakuhĩ kwambĩrĩria. Njamba ithatũ thĩinĩ wa anene a mbũtũ cia ita iria cioĩkaine ta njamba 30 igĩikũrũka ngurunga-inĩ ya Adulamu kũrĩa Daudi arĩ. Hĩndĩ ĩyo mbũtũ ya ita ya Afilisti yakĩte kambĩ yayo gĩtuamba-inĩ kĩa Refaumu. Daudi arĩ handũ kĩrĩma-inĩ hagitĩirwo na hinya. Nakĩo gĩkundi kĩmwe kĩa mbũtũ cia ita cia Afilisti nĩgĩathiĩte gĩgaikara Bethilehemu. Nake Daudi akĩigua anyotie mũno, akiuga atĩrĩ, narĩ korwo ndona mũndũ ũngĩndehera maĩ ma kũnyua kuma gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩrĩ kĩhingo-inĩ Bethilehemu. Thigari iria ithatũ ciarĩ njamba igĩtuĩkanĩria kambĩ-inĩ ya Afilisti, igĩtaha maĩ gĩthima-inĩ ikĩrehere Daudi. Nowe handũ ha kũmanyua akĩmaita thĩ marĩ igongona kũrĩ Mwathani, kiuga atĩrĩ, Mwathani, niĩ ndingĩhota kũnyua maĩ maya, tondũ ingĩka ũguo no ta kũnyua ingĩkorwo ngĩnyua thakame ya andũ aya megwĩtwarĩrĩire ũgwati-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio ndaigana kũmanyua. Macio nĩmo maũndũ ma ũcamba marĩa thigari icio ithatũ njamba ciekire. Abishai mũrũ wa nyina na Joabu nyina etagwo Zuria nĩwe warĩ mũtongoria wa thigari icio cioĩkaine ta njamba 30, nake akĩhũrana na andũ 300 arĩ na itimũ rĩake akĩmoraga. Tondũ ũguo
akĩgĩra igweta inene thĩinĩ wa njamba icio 30. Nĩwe warĩ igweta mũno thĩinĩ wa njamba icio 30, na kwoguo agĩgĩtuo mũnene wao. No rĩrĩ, ndarĩ na igweta inene gũkĩra njamba iria cia mbere 3. Onake Benaia mũrũ wa Jehoida wa kuma Kebizeli arĩ mũthigari warĩ igweta. Nĩekire ciĩko nyingĩ cia ũcamba, imwe ciacio irĩ ta ici: kũũraga thigari 2 ciarĩ igweta cia Moabi. Ningĩ hĩndĩ ĩmwe kwairaga mbura ya barabu, nĩathire agĩtonya irima thĩinĩ akĩũraga mũrũũthi kuo. Agĩcoka akĩũraga Mũmisiri, mũndũ warĩ njamba ma na warĩ na itimũ. Benaia amũtharĩkĩire na njũgũma, akĩhuria itimũ rĩu anyitĩte na guoko, akĩmũũraga narĩo. Icio nĩcio ciĩko cia ũcamba iria Benaia, ũrĩa warĩ ũmwe wa njamba iria 30 ekire. Nĩwe wekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wacio ciothe, no rĩrĩ, ndekĩrĩirwo mũno ta njamba iria 3 cia mbere. Nake Daudi akĩmũtua mũnene wa thigari iria ciamũrangĩraga. Thigari iria ingĩ ciarĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa njamba 30 nĩ Asaheli mũrũ wa nyina na Joabu, Elihanani mũrũ wa Dodo wa kuma Bethlehemu, Shama na Elika arĩa moimĩte Harodi, Herezu kuma Pereti, Ira mũrũ wa Ikeshu wa kuma Tekoa, Ebiezeri wa kuma Anathothu, Mebunai wa kuma Husha, Zalimoni wa kuma mbarĩ ya Hohi, Maharai wa kuma Netofa, Herebu mũrũ wa Baana wa kuma Netofa, Itai mũrũ wa Ribai wa kuma Gibea, Abisalomu ahaicĩte nyũmbũ bũrũri-inĩ wa Benjamini, Benaia wa kuma Pirathoni, Hidai wa kuma ituamba-inĩ cia Gashu, Abiaraboni wa kuma Araba, Azimavethu wa kuma Buhurimu, Eliaba wa kuma Shaliboni. Ariũ a Jasheni, Jonathani mũrũ wa Shama wa kuma Harari, Ahiamu mũrũ wa Sharari wa kuma Harari, Elifeleti mũrũ wa Hashibai wa kuma Maka, Eliamu mũrũ wa Ahithofeli wa kuma Gilo, Heziro wa kuma Karimeli, Parai wa kuma Arabu, Igali mũrũ wa Nathani wa kuma Zoba, Bani wa kuma Gadi, Zareku wa kuma Amoni, na Harai ũrĩa wakuagĩra Joabu indo ciake cia mbara wa kuma Berothu, Ira na Garebu a kuma Jatiri, na Uria ũrĩa Mũhiti. Othe marĩ thigari 37 ciarĩ igweta. Samueli wa kerĩ 24. Daudi gũtara andũ. Ningĩ Mwathani akĩrakara rĩngĩ nĩ ũndũ wa Isiraeli, na agĩgĩtũma Daudi amarehithĩrie mũtino, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgatare andũ a Isiraeli na a Juda. Koguo mũthamaki agĩkĩra Joabu mũnene wa mbũtũ cia ita ciake atĩrĩ, ũkĩrai hamwe na atongoria a mbũtũ ciaku cia ita, mũthiĩ mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli, kuma mwena ũmwe wa bũrũri kinya ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ ta kuuga kuma Dani nginya Berisheba, mũgatare andũ. Nĩngwenda kũmenya ũrĩa maigana. No Joabu agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, Mwathani Ngai waku arotũma andũ mongerereke, amongerera maita igana gũkĩra ũrĩa maigana rĩu magĩtarwo. Nawe ũroonera ũhoro ũcio. No rĩrĩ, ũgũkĩenda gũtara andũ nĩkĩ, we mwathi wakwa mũthamaki? No rĩrĩ, mũthamaki agĩgĩtũma Joabu na anene acio ake a mbũtũ cia ita ciake maathĩkĩre watho ũcio wake. Nao makiuma hau he mũthamaki magĩthiĩ gũtara andũ a Isiraeli. Nao makĩringa rũũĩ rwa Jorodani, makĩamba hema ciao na mwena wa nakĩanda wa Aroeri, itũũra rĩrĩa rĩarĩ gatagatĩ ga gĩtuamba bũrũri-inĩ wa Gadi. Moima hau magĩthiĩ na mwena wa na rũgongo, magĩkinya Jazeri. Na moima hau magĩthiĩ Gileadi ona Kadeshi bũrũri wa Ahiti. Magĩcoka magĩthiĩ Dani, na moima Dani magĩthiĩ Sidoni kũrĩa kwarĩ na mwena wa na ithũĩro. Magĩcoka magĩthiĩ itũũra rĩrĩa rĩairigĩirwo na thingo cia hinya rĩa Turo mwena wa nakĩanda, ona magĩthiĩ matũũra mothe ma Ahivi ona Akaanani, makĩrĩkĩrĩria na Berisheba kũrĩa kwarĩ na mwena wa nakĩanda wa bũrũri wa Juda. Na rĩrĩ, thutha wa mĩeri 9 na matukũ 20 magĩcoka Jerusalemu, marĩkĩtie kũhungura bũrũri wothe. Nake Joabu agĩkĩhe mũthamaki ithabu ũrĩa andũ maigana
maiganaga matarwo arĩa mangĩahotire gũthiĩ mbara-inĩ. Na rĩrĩ, kũu Isiraeli kwarĩ andũ 800,000 nakuo Juda andũ 500,000. Na rĩrĩ, Daudi arĩkia gũtara andũ ake, akĩambĩrĩria gũthĩnio nĩ meciria, agĩkĩra Mwathani atĩrĩ, nĩnjĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũguo njĩkĩte, ndagũthaitha ũnjohere, nĩnjĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩkĩra Gadi mũnabii wa Daudi atĩrĩ, thiĩ wĩre Daudi atĩ ndĩramũhe maũndũ matatũ ma gũthura, athure ũmwe ũrĩa ngũmwĩkĩra. Rũciinĩ rũrũ rũngĩ Daudi arĩkia gũkĩra, Gadi agĩthiĩ kũrĩ we, akĩmwĩra ũrĩa wothe Mwathani oigĩte. Akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda ũndũ ũrĩkũ? Ng'aragu mĩaka 3 bũrũri-inĩ waku wothe, mĩeri 3 ũteng'eretio nĩ thũ ciaku, kana kũgĩe mũthiro mĩthenya 3 bũrũri-inĩ waku wothe? Rĩu-rĩ, wĩcirie ũnjĩre ngũthiĩ kwĩra Mwathani atĩa. Nake Daudi agĩcokia atĩrĩ, rĩu ndĩ handũ horu mũno, no rĩrĩ, handũ ha kũherithio nĩ andũ, kaba kũherithio nĩ Mwathani we mwene, nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani agĩgĩtũma kũgĩe mũthiro Isiraeli guothe kuma rũciinĩ rũu o nginya ihinda rĩrĩa atuĩte. Nakuo bũrũri ũcio wothe kuma mwena ũmwe wa bũrũri nginya ũrĩa ũngĩ gũgĩkua andũ 70,000. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũraika wa Mwathani eharĩirie kũnina Jerusalemu, Mwathani akĩĩricũkwo kũherithia andũ ake. Agĩkĩra mũraika ũcio woraganaga atĩrĩ, tiga rĩu, ũguo nĩ mũiganu. Nake mũraika ũcio arĩ hakuhĩ na kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna ũrĩa Mũjebusi. Nake Daudi ona mũraika ũrĩa woragaga andũ agĩkĩra Mwathani atĩrĩ, nĩ niĩ mwĩhia, na nĩ niĩ njĩhĩtie, na nĩ niĩ njĩkĩte ũũru. No rĩrĩ, andũ aya matarĩ kĩene-rĩ, nĩ atĩa mekĩte? Ndagũthaitha herithia arĩ niĩ na andũ a nyũmba ya baba. Nake Gadi agĩthiĩ he Daudi mũthenya oro ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, amba ũthiĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna ũgakĩre Mwathani kĩgongona ho. Daudi agĩgĩathĩkĩra uge wa Mwathani, akĩambata o ta ũguo Gadi amwĩrĩte. Nake Arauna agĩcũthĩria mwena wa na kĩanda, akĩona mũthamaki na njama ciake makĩambata na kũrĩ we. Akiuma na nja, akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ ma Daudi, akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte we mwathi wakwa ũke kũrĩ niĩ ndungata yaku? Nake Daudi agĩcokia atĩrĩ, njũkĩte nĩguo ngũre kĩhuhĩro gĩaku kĩa ngano, njoke njakĩre Mwathani kĩgongona ho, na thutha wa gwĩka ũguo agirĩrĩrie mũthiro ũyũ. Nake Arauna agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, kĩoe mwathi wakwa mũthamaki, ũrutĩre Mwathani ho kĩrĩa ũkuona kĩagĩrĩire. Ndegwa cia kũruta igongona rĩa njino nĩcio ici, nayo mĩtĩ ĩrĩa ĩhũraga ngano, ona macoki ma ndegwa no ũmĩtue ngũ. Arauna agĩkĩhe mũthamaki indo icio ciothe, na agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani Ngai waku aroĩtĩkĩra igongona rĩaku. No nake mũthamaki agĩcokeria Arauna atĩrĩ, aca, nĩ kũrĩha ngũkũrĩha o ũrĩa ingiuma. Ndingĩrutĩra Mwathani Ngai wakwa magongona itarĩ kĩndũ na kĩ ndingĩrutĩra Mwathani Ngai wakwa magongona itarĩ kĩndũ na kĩ ndĩmarutĩire. Nake Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano, ona ndegwa icio na icunjĩ 50 cia betha. Daudi agĩakĩra Mwathani kĩgongona hau, agĩcoka akĩrutĩra ho magongona ma njino na ma thayũ. Na tondũ ũcio Mwathani akĩigua mahoya agĩkĩgirĩrĩria mũthiro ũcio kũu Isiraeli.